ceceni ya Inoro TV. Ni mirongo iri na igiri muthenya wa Thursday kana niguo tugana gikuyu wa kana na ni muthenya uria tucemanagia guku kurora maundu maria marathie na mbere thiini wa kaunti citu na tocia guku kirima-ini ni ciothe mirongo ina na mugwanja tukarora maria maragia muikari na maria mangiteithia muikari na niki kingi kwa muthenya wa rucio muthenya wa umuthi turarora ndereti igimainie na ugima wa mwiri wa matura maya maitu wa rucio rwitu ruhana atia gwakinya ni uhoro wigimainie na ugima wa mwiri gwikoretwo na ngucanio ya andu aya magitagwo atungati arwaru na gugakioneka thirikari nene ni iraikaniria na thirikari cia matura hihi tukumirira ku na tukurora na kuririkana no ugitwandikire kugerera 2288 na mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV ni area kwa getwo ikua wa boshi na otagwo ikua agikoro akiuga turarora cigi ugima wa mwiri muthenya wa umothe kuria na njira ndika rutokorwo tukirongoreria cigi uhoro wegie UHC ucio ni utungati wa universal health coverage na ni tabarĩra ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya yakorirwo ĩkĩanjĩrĩrio kana ĩkĩrugũrio mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa kwarĩ na pilot county imwe igĩcagũrwo nĩguo gũkĩrora kana mũbango ũyũ no ũhote gũgĩkinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũkorwo tũkĩrora kuma thabarĩ ĩyo yanjĩrĩrie hau nginyagia haria tukinyete muthenya wa umothe ni makinya mariku bũrũri ũtacoketie na ni mariku utari uratacokia na makiria kuona ati aruti wira a UHC aria mandikirwo mieri 5 mihituku miaka 5 mihituku hindi ya murimu wa COVID-19 thaici marateta makiuga ati 5 years kana miaka 5 down the line matire mandikwo wira kana area yetagwo ati permanent and pensionable ku ni kuga ati ni wandikitwo wira andu amwe makoretwo makiwa ni kwandikwo gia fio no makoretwo makiwa marenda kwandikwo matiga guikara rungu rwa kandarathi amukiria maramukira gitikoretwo gikimanyitira kana gikimateithia kuhingia mabataro mao ko tukorwo tukirora hihi mubango wa UHC no gukorwo ugikinyanira guku bũrũri-inĩ na makiria kuona ati twagire gukorwo tugikinya 2030 vision 2030 ni ati mubango no kinyanirie county ciothe guku bũrũri-inĩ niguo kurehera mwiroreri kana muikari utungata wogi wa mwiri hau uri gicagi-inĩ kiu kyanyu utakuthira mbeca nyingi koguo maya na mangi maingi nimo tukorwo tukirika thiini wa muthenya wa umothe ni njitau Kate Muthoni twakinya hau twambe tuthimwe no ri ungi nigetha Kate Muthoni ambe atunengererie maria tukiri namo mbere ya kurika ndereti-ini. na mwiroreri riu tukiamba kumurika maria marahanika kuria matura-ini tukurora tukwanjira na kaunti ya Kajiado kuria ni kugite na ndũgamano gatagati ka mũmbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gagoyo na maafitha a mutito a KFS thutha wa maafitha aya kugiria wira wa gutura njira ya kwerekeria mai madarasha ya SGR kuria mwena wa Ololua washuka wakiarie no ina ripoti ino makiria sema beba mashini tuingie ndani. Kiroko kia muthenya wa gatatu mũmbunge Onesmus Gagoyo arutĩire mwerekera mwene kandarathi wa kuingira mutito-ini wa Ololua na gutema miti ta uria ugite marikanĩire na ruhonge rwa mititu na haha niho ndũgamano ĩyumĩririe gatagati-inĩ gake na maobitha guthaitĩra mititu a KFS. Pali managing director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do, wameshapima miti wakiwa pamoja, anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa. Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life. Thutha wa ndagika nini mwene kandarathi na aikari a Ololua magĩte na mweke wa kuingira mutito-ini uyu na utemi wa miti 32 ĩrĩa ĩrarĩte mũkanjĩrĩria no ĩndĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno maobitha a KFS mongerereka na kurugamia wĩra ũyũ. Hivyo unaambia ati watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya hapa, si makaa inachomwa.
Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Hii maji imeua watu 3 by saa hii. Mnataka tuendelee na watu kukufa? Utemi uyu wa miti mutito-ini wa Ololua ni wa kuhe mwene kandarathi mweke wa haria eguturira mai maria marugamite rungu rwa daraca ya SGR ya Ololua, kuria Ngogoyo augite ndegwitikira muingi uthie na mbere na guthinika. Ololua imekuwa na shida kubwa. Na thina ucio no ngina ucaririo ni residents enyewe, na nio marathire marariria Kenya Railways ira hari ofici-ini yakwa na maraiguithania kuma umuthi contractor ni aguka ndagika nini ni ukuona excavator cigioka tondu marenda kwanja guthondeka barabara iyo. They will dig deep about 50 meters nigetha mai tunnel njega thio mai matwaro, and it will be cemented so that later on, even in the future, water will always go through. Muingi wa guku matariirie makoretwo mari na ituanda kuona mai maya maihura, mioyo ya andu ikoretwo ikiurira ho, na oho ona kumarituhiria mithiire makienda kugie na kihonia gia gutura. Ndakorire ngari igwite na haha na ngari ore rathire kumurika na ndiari wikire ngikora he mundu komeirwo ne ndageririe muno kinya tukiruta mundu ucio atengeretio ni mikora. Ndahura thimu haria ndahurire borithi iria twina hakuhi matingiahotire kugia na access ya guka haria tondu wa mai. Riu no turie mai maya meherio. Ngareri iyo irege guthie kuri thiaga tugwika ati tuthondeke barabara itu tugerage hau tondu reri yatukorire guku tithwe twakorire reri. Handu-ini ha Inoro TV kuma mutito-ini wa Ololua, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thegio Wacuka wa Kiarie ni riboti iyo. Nao aikari a itora ria Kariobangi ya Muhuro kaunti-ini ya Nairobi ni marakaya kumana na kuingatwo ni maabitha a borithi a kanju ya Nairobi. Nyanake iria iratumitwo imahamurithie na guthukangia indo ciao na gucitenja. Aikari maugite hindi ya gacagaceno indo ciao ni irairwo. Aikari amoritie thirikari ya kaunti gukorwo na umundu makiria riria maretia marihi ma nyumba, guku makiuga ni kuri mathire mana hau kabere mehereirio ni thirikari. Situation imekuwa mbaya kwa mifuko ya watu wameandago mambo mingi. Ndio tuko na arrears, hatujakataa kulipa. Mwanzo the way they treat their tenants, hata kama mtu unamdai kumletea goons, harassment kwa nyumba haifai. There is a polite way ya kuaddress deni. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Number 2, hizi evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana Sakaja amerudisha. Naro tukimureka riboti iratwarana na ndereti ito muthenya wa umuthi. Governor wa county ya Machakos Wavinya Ndeti ni orotete thirikari ni kwaga kurekereria kigina gia kuigana mbere ya gucenjia aruti wira a mubango wa UHC kuma thirikari nene ginyagia thirikari cia county. Wavinya augite mubango uyu no kinyanire agikorwo thirikari cia county ni cikuheo kigina gia kuigana. Wavinya ni orotete thirikari nene ni undu wa gutuma mbeca cia county icereirwo kuona aruti wira matikoretwo makiamukira mishara ihinda riria riagereire. Aritio hindi ya ukungwiri wa muthi wa arigitani. I hear you talk about the nurses. I'm happy that you are well acquainted with what is happening on the ground. There are some counties we go and you find that the governor is so green to the extent that does not understand what happens to the workforce that he or she is leading. We have prioritized health in our development agenda. I am proud to report that my government has made notable strides in improving various healthcare programs ranging from infrastructure expansion to rolling out health information system to improve staffing and providing further training opportunities for healthcare workers.
Na afitha akora matanya cia githaka KWS kaunti-inĩ ya Samburu nĩ mahithũkĩtie mĩguongo ya njogu ya ũritũ wa kilo 47. Ona gũkĩrĩ ũguo ekwĩrwo aũguĩmi ũyũ mwĩkĩrĩre mũkana nĩ mahotete gwĩthara na magatiganĩrwo mĩguongo ĩno hamwe na nduthi ĩrĩa ĩramakuĩte. Afitha aya makiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na oho no marethana na ekwĩrwo aya. The officers from KWS received information that there were people who were intending to sell elephant tusks. They laid a trap, and at around 2300 hours, they intercepted 2 people on a motorcycle who were dressed in Samburu attire with the shukas. During the arrest, the dealers shot at the officers, and the officers responded, and an exchange of fire. The dealers managed to escape, leaving behind 7 pieces of ivory, weighing approximately 47 kilograms, and a motorcycle red in color, star in make, registration number KMFR 183H, which were taken by officers as exhibit. Na mwiroreri hau niho tukorwo tugitirihira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri. Haha niho tukorwo tukirika ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tugithurima rucio rwa ugima wa mwiri kuria matura-ini na muno makiria tukorwo tukirongoreria ciĩgie mubango wa UHC o hamwe na aruti wira a UHC aria makoretwo magiteta makiuga marenda kwandikwo wira niguo matige gukorwo magigomirwo ni mathina matiganite na makiria kuona ati ihinda ria miaka 5 makoretwo makiruta wira kurerekana hakuhi 40 yao ni makoretwo ni makuite ni mathina matiganite no muno aingĩ yao no ndu wa mĩrimũ ya meciria kuria amwe merutite moyo ni mathina matiganite niho tũkwanjĩrĩria ndereti itu ihinda-inĩ rĩrĩ ngaikiria ikua niguo akorwo akĩoya mwaro ũyũ. Nĩ ngatho Kate no atutwarithia wega na njĩra ĩgwete. Tukirikira ndereti-inĩ ya muthenya wa umuthi tukiri na ageni aria marikĩtie gwikinyia thĩinĩ wa studio na tukamanyita ũgeni nĩgetha matuteithie gũtaũkĩrwo makiria nĩ ndeto ĩno. Na we wĩ kũu mũciĩ nĩ tũkũheaga kanya ga gũkorwo ũkĩaria na ithuĩ ũgagĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya 2288 mĩtambo yothe ya Inooro TV ya ũkinyanĩria na kũrĩa gwa Citizen Digital na kuo wathiĩ no ũgũtũkora kuo. No tũtanarikĩra ndereti-inĩ ĩno nĩ ngwenda twambe tũrore mamwe ma marĩa makoretwo makĩhanĩka. Tũronire minister wa ugima wa mwiri niwe Adan Duale makigia na mĩario ĩkũhana tere cokanĩrio na kanjũ ya magavana. No reke tũigue kĩrĩa mareranire. Kama wewe ni nurse na umesign contract na county government, pesa yako itakuwa kwa county government. The CS is trying to transfer his problem to us because the moment their contract ends, they'll start demanding that counties absorb them. We're not being told who's going to pay for their gratuity, and we don't have the money as counties to pay for that gratuity. And our position is that we will accept that payroll when they are in the proper job group and the resources that are required to pay them their salaries going forward is availed in the equitable share. Ngatho cia mwanya nĩ twakĩigua mĩario ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio nĩ atongoria acio. Thirikari nene ĩkiuga ithuĩ angĩkorwo wewe mutungati wa arwaru nĩo tũgĩtaga nurses nĩ wakorirwo ũkĩandĩkwo wĩra rungu rwa arĩa makĩrĩ kana thirikari cia county, we mũcara waku no ũrĩhirwo kuma na kũu. Nao thirikari ya county nĩ yoka yauga ũyũ nĩ mũrigo mũrenda gũtuongerera na angĩkorwo nĩ megũka rungu rwitũ no nginya moke mena budget yao ya kũmarĩha tondũ wona yaga
nĩ kuga nĩ mũrigo mũrenda gũtũtigĩra mau na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa studio citũ. Nyambe nyite ũgeni mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake egwĩtwo Boniface Nyamu thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Tũngĩambĩrĩria tu o hau nderetio yarĩkĩrĩra ya minister kana CS Ndwale akiuga arigitani aya macokio kwĩ thirikari cia county, nacio thirikari cia county nĩ irauga matirĩ na mbeca. Tuga andũ aya marorio nako. Asanti sana Ikuwa na Inoro. Nyambe ngeithie mwĩroreri especially ũrĩa ratwĩrorera thaa ici, na njuge niĩ hakwa ngĩnjũria Ndwale eraiti na magavana meraiti nĩ ũkũringana ũramĩrora atĩa nĩkĩ, tondũ ũngĩthoma watho rĩ henya mwĩtagwo the fourth schedule yugaga wĩra wa mathibitarĩ nĩ wĩra wa county. Ici thibitarĩ ciothe itangĩkorwo nĩ hecio ciĩtagwo referral hospital, ndĩrarĩria ũhoro wa referral hospital, ndĩrarĩria ũhoro wa thibitarĩ ici ingĩ, wĩra ũcio ũkauga nĩ wa county. Koguo ngauga Ndwale akiuga andũ aya nĩ macokio county rĩ eraiti, nao magavana makauga andũ aya tutiramarega no umarehe no ndũngĩtũrehera andũ na mbia ciao rĩ ndũnatũrehera. Tugaga na gĩthũngũ money must follow functions. We urenda gũtransfer wĩra, we ukatuge gwaku muciĩ wĩna aruti 5 a wĩra na ni ndĩ na 5 gwakwa a wĩra, we urenda kuga acio 5 aku rĩ urenda kũndehera gwakwa no mbia iria ũramarĩhaga we nĩ ũraheo na ni ngaheo ira ndĩrarĩ hakwa. Rĩu urenda kũndehera ũtigwo na mbia na ni ndigo na aruti a wĩra he mũkũhinyĩrĩrĩka. Ngauga atĩrĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire Ndwale nĩ a transfer andũ aya kuma national government payslip payroll moke county. No na akĩagĩka ũguo rĩ ũguo masukumĩte na guoko gũkũ rĩ na kuo gũkũ kũngĩ rĩ asukume mbeca ithie na ithie na county. Nĩ ithabu rĩ hũthũ mũno, no in fact kuma kĩambĩrĩrio ngĩnjũria rĩ marĩ mahĩtia thirikari nene kwandĩka andũ aya wĩra na contract, tondũ onakorwo nĩ kwarĩ na crisis ya covid ũrĩa angĩekire kana ũrĩa thirikari nene angĩekire ĩngĩetire magavana yanĩrie nao yuge kwĩna gapu na nĩ tũrenda kwandĩka andũ KBIC mwandĩke andũ kuma the word go. So ihĩtia rĩrĩa rĩaumirire haha rĩ twambĩrĩirie ũru na twambĩrĩria ũru nĩkĩo wonaga matũraga barabara tutarĩ twahota gwĩka atĩa kũrũngĩrĩria rũĩ mũtaro. Koguo nĩ kuonania thirikari nene nĩ manĩrenda kũneana no kĩgĩna ndĩrenda kĩrũmĩrĩrwo na to nĩ igiro mũno nĩ andũ aya rĩ nĩ sitagwo quick fixes. Nĩ ũrwagio nĩ mũndũ rĩu kuuga ũgwetha gacĩra karĩa gakuhĩ mũno weherere thĩna ũyũ, to nĩ magiro mũno nĩ andũ aya magĩtia kĩhoto kĩao, tondũ andũ aya nĩ maruga nĩ mahinyĩrĩrie. Ũngĩrora o mandĩkĩtwo na contract, aru nao mandĩkĩtwo permanent, andũ aya mbia iria marĩhagwo nĩ nini gũkĩra iria aru nao marĩhagwo. Andũ aya nginya conditions ciao cia wĩra ni condition ira discriminate. Makauga atĩrĩrĩ no nginya mũtuhe kana mũtũigananie na andũ aya angĩ. Thirikari na rĩu ĩrageria kweherera thĩna ũyũ na kũmeka atĩa gũcokia mũrigo ũcio gwĩ county. Koguo hau no nginya memenyere mũno county, tondũ tugaga na gĩthũngũ na Sheng ni kushikishwa handball. Haha county cietĩkĩra kũnyitithio handball mekũmenyita nginya mũico, na no thirikari nĩ ĩrona tũkuhĩrĩirie gĩthurano, koguo no nginya ĩhĩkahĩke mathĩna marĩa maroneka ta mangiumĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ ĩmeherie na ihenya ĩmatware kũrĩrĩa matwara. Rĩu mũgianage nao na kũu ũguo marĩ o mũico ũrĩa wa rami. Mũndũ gwĩtwo Peterson Wachira nĩ egũka nĩ egũikara hau na nĩ egũtwĩra makĩria megĩmainie na ngirimiti ici, no tũtanakinya hau we wĩ wakiri rĩrĩa tauga ũhoro wa devolved functions kana maũndũ marĩa matwarirwo matũra-inĩ ma thirikari. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuĩka ndwatwarirwo ũrĩa kwagĩrĩire, toguo wauga kĩgĩna nĩ kĩratigwo. Nĩkĩ kĩagĩrĩire gwĩkwo kĩwatho gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ mahingio nginyagia makinyĩre andũ kũrĩa matũra-inĩ? Isi reke ngwĩre thirikari especially thirikari nene to nĩ ongoro gũkĩra county iragĩũkire mĩaka ta 10 ũguo mĩthiru rĩ. Thirikari nene nĩ andũ nĩ webu nene mũno ũguo itendaga function cia county ithie gwĩ county. Nĩkĩ? Tondũ function cia kana waira ma county rĩ maingĩ makona mbia nyingĩ mũno. Rĩu thirikari nĩ ikorwo na ruo mũno ĩnyitĩrĩire gũtirĩ kĩndũ kĩũruta ũmenyereire kũnyitĩrĩra kĩndũ ũguo gũkĩrekereria gĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu kĩrĩa gĩtũma matikona bata na wĩra atĩ kuga atĩ nĩ tũrenda kũruta wĩra ũyũ. Kĩrĩa gĩtũma manyitĩrĩrie na hinya ũguo na kinyi ũguo nĩ mbeca. For example ta rĩu ngwĩre tume health hanini nyũmba icio ona igĩakwo nĩ ũndũ mwega mũno, no nĩ function iyo ti function ya thirikari nene. No tondũ marona mbia ici nĩ nyingĩ mũno matingĩtĩkĩra gũcinyita macitware kwĩ magavana. Koguo niĩ ũngĩnjũria kĩwatho tondũ schedule 4 is very clear. Mathibitarĩ nĩ ma county, nĩ tu transfer function cia county. Mbia ici ciothe ta nĩ rĩmwe nĩ ũroraga budget ya national government ya health
ithiaga hakuhĩ kũigana na budget ya county government yothe ciĩ combined ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩra ũyũ nĩ wa county mbia ici nyingĩ ũguo ciĩ national government na thibitarĩ iria twĩ nacio rifaro nĩ thibitarĩ nini mũno nĩ cia kĩmbia ici ciothe koguo tukauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre na president ũyũ twĩ nake ũririkane rĩrĩa okire nĩ promisete na kinya akauga atĩ kĩndũ gĩothe kĩgĩo nĩ gũthiĩ gwĩ county nĩ gĩgũthiĩ gwĩ county no ngwĩciria augaga na kanua no ngoro ndĩkoragwo ĩgũtwara functions gwĩ county ngĩrĩkia no na magavana ona ũrĩ matingĩeherera blame ĩno nĩkĩ mũndũ arutaga wĩra wega nĩgetha ũgĩtia kĩndũ kĩngĩ rĩ ũgakorwo nĩ justified kuga atĩrĩrĩ tũretia tondũ ici mũtũhete nini rĩ nĩ tũkinyĩte half kana 70%. 30% mũngĩtũhe rĩ nĩ tũkũachieve 100%. No ngĩrora nginya aingĩ ao mbia iria maraheo rĩ ũngĩthiĩ mathibitarĩ gũtirĩ ndawa ũngĩthiĩ mathibitarĩ mamwe tarĩ gũthiĩ haha Mbagathi no Mama Lucy ũgũkora itanda nginya ciĩna andũ erĩ amwe marakoma thĩ no anyita ko kĩrĩa kĩho in short gũtirĩ na goodwill reke nĩtũgũcoka hau nĩgetha twambe tũhingũre seti ya mwena wa Kate na twambe tũthikĩrĩrie tũigue mwena ũrĩa naguo kĩrĩa menakĩo tũgũcoka tũcokereri mwena ũyũ Kate Muthoni mwaro nĩ waku thengio nĩ gũtũtereba wega na kwanjĩrĩria wega mwĩroreri naguo mwena ũyũ tũrĩ na ageni matiganĩte nao mekinyĩtie gũkũ nĩguo magĩkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo wega ciĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo nĩ tũrĩ na mũgeni ũmwe ũrĩa ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa twĩna Kĩhunyũ Gĩtogo ũcio nĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ataũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ akĩrũgamĩra handũ thibitarĩ no nĩ agũkorwo agĩtwĩra icio na oho nĩ tũrĩ na Paul Ngeshe wa Baire ũcio nake nĩ MCA wa kũrĩa Kĩbĩbĩri kũu kaunti ya Nyandarua na oho nĩwe chair wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũu Nyandarua na koguo nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria Gĩtogo tũkwanjĩrĩria nawe no ũgeithie mwĩroreri na oho tũkĩanjĩrĩrie tũmenye hihi UHC yanjĩrĩirie kũ kana twakinyire haha ta bũrũri wa Kenya thabarĩ itũ nĩ mũbango wa WHO no rakuruhania mabũrũri matiganĩte no ta bũrũri wa Kenya thabarĩ itũ yanjĩrĩirie ha na tũkinyĩte ha thengio Kate na andũ othe akame Inoro nĩ kũhe chance ĩno ya gũkanjarĩrie Kenyans na mũno andũ aitũ a kũrĩa Laikipia ngwambĩrĩra gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe good health tondũ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na niĩ ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ ngwĩciria ona ũngĩndora ũguo nĩ ũrona ndĩ sawa ona gũkorora ndirakorora kuo ndĩ mwega nyambe ngeithie family yakwa mũtumia wakwa etagwo Wangeci na kũrĩa Karatina tũmwĩtaga Mũgeci ciana ciakwa hena Victor Gĩtogo na Joy Wanjikũ marĩa arĩ cukuru nĩ candidate koguo nĩ ndĩramũhoera akĩgĩe marks njega nĩguo agĩthondeke maica make rĩu kĩũria kĩu anjũria nĩ kĩega na itanagĩkinyĩrĩra andũ othe a Laikipia nĩ ndamũgeithia UHC nĩ tũramĩarĩtie mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha na ndĩrera thikĩrĩria na ndĩramonia kũrĩa yoimire na harĩa twerekeire na ndĩreciria no yo tũrathi twenjerete na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ndaigua mari ũhoro wa ũrĩa gavana marateta nĩ kũreherwo arigitani na niĩ ndĩrona ta marateng'era mbere ya ndarama tondũ UHC it is enshrined in the constitution Mũkenya wothe nĩ agĩrĩirwo kũ receive good health care kuma gwĩ thirikari it is a right na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuoigire survey ekwo nĩ kuonanirio kwĩ maũndũ magĩrĩire gwĩkwo nĩguo tũkinyanĩrie kĩoni kĩu haya nĩ tũgũka kũrĩ we ndĩrerwo twĩna gavana wa kaunti ya Nyeri ũrĩa nĩwe chair wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya COG kana Council of Governors nĩ tũgũthiĩ kũ kaunti-inĩ ya Nyeri mwĩroreri ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũigue kanja ya magavana mateta mao makoretwo marĩ marĩkũ theuri angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-nĩ waku ũtwĩre na makĩria kuona atĩ kaunti ya Nyeri nĩkuo pilot ya UHC yekĩirwo gavana no agĩtũtarĩrie hihi mũbango ũcio wathire atĩa na kana nĩ wakinyanĩire na oho nĩkĩ makanjo ya magavana irateta ciĩgiĩ mũbango ũyũ
Thengio muno na ngathi na mbere na kunyita mwiroreri wa Inoro TV tabarĩra ya ugeni na mthenya ũmũthĩ tukimurika ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ arĩa makĩandĩkĩtwo na kandarathi rungu rwa mũbango wa UHC. Tuonete na ngucanio gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ndagĩtarĩ aya magũkorwo makĩandĩkwo na hogure na mũnini wa mũikarĩte wa kanjũ ya magavana. Hihi no nyende agĩtũre hihi mũrũgamo wa thirikari cia kaunti nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndagĩtarĩ aya? Thengio muno nĩ wega kũgweta atĩ madagĩtarĩ mau nĩ 8,750 arĩa mandĩkire rĩrĩa kwarĩ na mũrimũ wa kĩng'ũki gĩa COVID, na marĩkia kwandĩkwo mandĩkirwo nĩ thirikari nene, na mandĩkirwo nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa gwakĩrĩ na gũgĩkwo maũndũ marĩa metagwo emergency actions. Koguo maũndũ marĩa mahĩ gũkĩranio rĩu rĩ tondũ nĩ kwagĩa na challenge andũ nĩ marwarire na kĩrĩ tũgwĩka atĩa. Thirikari nene yo decide nĩ kwandĩka arigitani acio na makĩandĩkwo na mbeca itarĩ nyingĩ, yonekaga ta gũkorwo ĩrĩ short term, kahinda kanini, maheo contract ya mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ũguo, nĩgetha tũhote gũkorwo twarũga ũhoro ũcio wa kĩng'ũki, na gĩtiamenyekaga gĩgũikara kahinda kaigana. Koguo makĩandĩkwo nĩ thirikari nene mena mĩcara mĩnini kũrĩ grade ciao, na marĩkia gwĩka ũguo rĩ magĩgĩtũmwo makaunti-inĩ kũringana na ũrĩa magayanirio. Contract ciao nĩ ciathirire. O thirikari nene gĩũkĩra kĩroko kĩmwe kiuga nĩ rĩoria counties cioe andũ acio imandĩke. Ũrĩa kwagĩrĩire kũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ithuĩ counties ciandĩkanaga na budget, na ndũngĩoya andũ ũtarĩ na budget yao. Aya nĩ andũ mararuta wĩra county, mararĩhĩrwo Nairobi, tũtiũĩ contract ciao ciathĩkirwo ciĩranĩtwo atĩa. Koguo tũgekora tũrĩ ũndũ wa kĩriga, na nĩ tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, urigitani kana Ministry ya Health nĩ gĩkĩro kĩmwe kĩa indo iria cirĩ cia counties na iria kĩwatho gĩ constitution inengeretwo counties. Tukakĩra Waziri Duale, tukamwĩra waziri, aruti aya wĩra nĩ aku, aruti aya marutaga wĩra gũkũ county, no nĩ aku nĩwe wamandĩkire, we nĩwe wĩna contract nao, public service nĩyo ĩna current contract nayo, nĩ magarũrĩrwo wa mawatho mao, ikĩro iria mandĩkĩtwo kũringana na ũrĩa kwandĩkanagwo, nĩgetha angĩkorwo na thiũmwe aheagwo 70,000 gũkũ county ũrĩa twandĩkĩte na ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ thirikari nene, ũyũ wa UHC nĩ atige kũheo 40,000. Nĩ contract nĩ garũrwo nĩ thirikari ũyũ yamandĩkire ĩcoke moe imandĩke yenda, tondũ nĩ yakĩigĩrĩire mũrigo wa gũtũma counties rĩ itige gwĩra counties cimandĩke, tondũ counties ithiĩte na mbere kwandĩkana onao marĩ kuo. Hihi mwĩna ta kanjũ ya governor kata governors thirikari cia county mwĩna thĩna kũmaiyũkia? Tugĩte atĩrĩrĩ, already marĩ counties-inĩ, no kũmaiyũkia nĩgetha matuĩke nĩ aruti aitũ a wĩra rĩ, no nginya thirikari yo mbeca iria irĩ ciao ciũke gũkũ na itigoke iria itingia ciũke ũrĩa ciagĩ, tondũ irerwo nĩ 3.4 billion. 3.4 billion nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio marĩhwo ta arĩa marĩ gũkũ counties. Wambe ũririkane andũ acio marutĩte wĩra hakuhĩ mĩaka 5, mena kĩndũ gĩtagwo gratuity kana maripo marĩa marĩhagwo mũndũ akĩrĩkia contract. Mbeca icio tũtiũĩ kũrĩa irĩ na ti arĩhe. Ũndũ wa kerĩ, matirarĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, no na gũtuĩka mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtige kwĩhitha, wĩra ũyũ nĩwe yambĩrĩirie, na no wega kũheana mbica nĩ toũ. We nĩ wa decide atĩrĩrĩ, mũrwanyũkwa nĩ ũkũmũhikanĩria, wamũhikanĩria wamwethera mũtimia wa mũnengera athiage aikarage nake, we nĩ ugaga nĩwe ũrĩheanaga irio, no kũrĩ handũ ũrĩkinya wĩcirie nĩ ũkũgarũraga. Hau nĩho mahĩtia maitũ marĩ. Ithuĩ tũngĩenda kwĩra thirikari nene, mũrigo nĩ wanyu, angĩkorwo nĩ mũrĩ marehe kũrĩ counties, mũthondeke kĩndũ gĩtagwo conditional grants, kana mbeca icio itransferwo kuma o kũrĩa ikĩrio mwena wa counties. Mũngĩrora mwaka ũyũ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda counties iheo bilioni 456. Mbeca icio tũngĩnengerwo no tũhote kũdeal na component iyo ya UHC. Kwarema 3.5 billion nĩ irehwo,
cinengerwo counties nigetha counties ihote kumandika na ni turauga matiagiriire gukorwo makihatiririo uguo marahatiririo. We are standing with the UHC staff kuga UHC staff ni mararuta wira mwega, ni mandikwo uria magiriire na ni matige gutreatwo ta matari Kenyans. Himugiaga kigina giki ndagitari marakorwo magitia na job group makauga matifate gukorwo mari job group icio hihi na thirikari nene yage guikurukia kigina giki kugithia atia gatwarie matuge atiriri ona riria turoiga uhoro wa conditional grant ni undu wa kindu gitagwo budgeting kana kubanga mitaratara ya mahuthirire mambia. Counties ni cihariirie gwika kindu gitagwo 3-4 year plan ya kuabsorb andu acio angikorwo mbeca icio ni igutwika itikuoneka nigetha tuhote guthie tumarehete nginya ikiro-ini iria ciagiriire tondu uma wiho na ni wega kugweta hana Kenya nzima menye ciana icio ni citu, ciana icio cierutĩire riria gutari mundu wendaga guthondekana. Umenye riria kwari covid madagitari mathiaga kuri andu aria arwaru aya a UHC nio maruti na nio mahonokiria Kenya. Riu gucoka kumatreat uguo turamatreat tutireka wega. Na ithuĩ ta counties tutire no hoti tondu tutikire na budget iyo yao. Ungithikiriria governor wothe agithie kuria senate athiaga kwirwo ati mishara ni arahuthira mishara mbeca nyingi muno na mishara kuri hari ukuria. Thengio muno ucio ni governor wa county ya Nyeri uria ni munini wa muikariri giti wa kanju ya governors guku bururi-ini agithathura makiria megie githagathago kiria gikoretwo ho gatagati ga thirikari cia county na thirikari nene egie ndagitari aria makiandikitwo na kandarathi rungu rwa mutatara wa UHC na aria mateithiririe bururi hindi ya king'uki gia COVID-19 na kuma guku county ya Nyeri gicokia maro studio ni ngetwo Thiru wa Mbogo na muhuri wa mbica etagwo James Maina. Thenge muno Thiru wa Mbogo mwina James Maina kuma mwena ucio wa Nyeri na oho ni gututeithiriria niguo mwiroreri agitaukwo ciĩgie niki kiragithie na mbere na agitago no ukoretwo gitutariria ni thino uyu waumire ku kana wanjiririe ha nitagwa governor Kahiga ona akiuga ati ni undu muru muno ati gukora aruti wira aya nio marahinyiririo ihinda-ini riri na nio manyitirire bururi na njira nene hindi ya mututhuko wa murimu wa COVID-19 thina waumire ha. Thank you Kate na ni wega uguo Kahiga aria he point mwaria ciama no ni wega tucoke na thutha turore maundu maya manjirie ha mwaka wa 2005 ni kwari program teno kuri aruti a wira mandikitwo ni NGO yetagwo Chai andu mangithie internet-ini no marore no yo ni Clinton Health Access Initiative ya Kenya na yandikire aruti a wira acio tondu kwari na thina wa murimu wa mukingo na ni mateithiriirie muno uhoro wa kurigita andu aria marwarite ni ukuririkana ni kwari na a lot of stigma kumonitor na kuiga records magicoka magituteithiriria uhoro wa malaria but the agreement was after term yao ya contract ya miaka 5 maabsorbwo ni thirikari no ugiririkana hindi yo gutiare na county government ko gutiare na mugucanio uyu wiho koguo aya oguo kanika muheshimiwa Kahigoiga mandikirwo hindi ya covid in 2020 na mandikagwo makipostagwo counties ugiririkana hindi yo dauga 2005 hindi yo gutiare counties no hindi no kwari counties no mandikwo maheagwo 50% of the salary na ciokaga 50 na andu acio ni maoguo Kahiga uga ni ciana citu na ni merutĩire no ungirora uria guthiete after 5 years contract ya thirikari niwo mationgagirirwo mushara mundu ucio ndagethi study leave na nikio raigua marwarite mirimo ya hakiri niyo twitaga depression ni mareyuraga kuguo uria kwagiriire gwikwo o uria ndauga Chai ino Clinton Health Access Initiative yekite na thirikari ya Kibaki in 2005 niguo twagiriirwo kubuata riu andu aya maabsorbo na tungicoka tuthi hau hangi turore thirikari already ina reports iroiga mena shortage ya aruti a wira na record icio twina cio angikorwo already aya ni maratarwo na gwatuika kwina shortage ya wira ri mangiga ku absorbo tungirora nako ko gwiciria county government na national government ni magirirwo kwaria ciana ici citu iheo mbeca iria ciagiriire na Kahiga oguo iga ndware ni atige gutiti undu uyu rightly
abe he andå aya contract at the level they are supposed to be acoke ama transfer counties tondu it's a devolved function matingĩgĩtũra national government. Haya, thank you. Na rĩu twaranĩria na Paul Geshe wa Mbaire ũrĩa nĩ chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩtwaigua Kahiga hau governor Kahiga akiuga atĩ gũka nĩ ũhoro wa aruti wĩra aya job groups ona itiratwarana na kũrĩa kaunti-inĩ. Ĩ no tũteithĩrĩrie tũtaũkwo nĩkĩ ngũrani igĩoka nĩ ũruti wa wĩra wao. Thank you. Kate Nyambe ngeithi ya Kenya ndo Nyandarua na Kĩbĩbĩri kũrĩa ndungataga. Joke njoe kanya gaka kũhe mũthikabu witũ Joseph Batia pole ciakwa nĩ ũndũ wa batĩrĩ witũ ũcio ũrahurũkio mũthĩ Father John Maina Ndegwa kũrĩa Table Hill, na njoke njuge ona pilgrimage arĩa tuthiaga na Oganda rĩu nĩ makĩrĩte Eldoret mathiĩte mũno mathiaga magũrũ na ndĩmendithĩrie thabarĩ njega magĩthiĩ kũrĩa na Mũgongo Shrine. Njuke thĩinĩ wa kĩũria kana ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo. Njuge wakiri nĩ auga wega mũno maũndũ maya mothe me thĩinĩ wa Schedule 4 tukauga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ county government. Na Schedule 4 nĩ ragitĩra kauga atĩrĩrĩ tũrandĩka Schedule 4 tondũ tũrenda mũmenye nĩguo na gũtikagĩe kĩriga. Na kwoguo rĩ Schedule 4 igathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ na to wĩra tũkũheana tũkũmĩhe authority nĩ hinya na ũhoti wa gwĩka guo. Na rĩu debate ĩrĩa tũrĩ nayo haha rĩ nĩ hinya na ũhoti thirikari cia county ciimĩtwo. Ngiuga guo nĩ kuga atĩrĩrĩ UHC yanjĩrĩirie 2018 na Nyeri nĩ ĩmwe ya iria ciarĩkaga pilot na tũrĩ na Isiolo na icio ingĩ. Tondũ 2022 nĩguo programu ĩno yaenrorwo kũrĩ county 47. UHC rĩ ĩyo no component ĩmwe tondũ tũrĩ na county kũrĩ na community health promoters na ona ĩrĩ ona issue ya budgeting. Na ngũkũhe mũhuano wa arĩa mandĩkirwo ta Nyandarua county. They are supposed to be 210. O county nĩ yaheagwo andũ 210. Mũndũ ũcio rĩ mũhe ngiri 50 nĩcio ramũrĩha kila kitu. Ngiri 50 arauga atĩrĩrĩ mweri rĩ nĩ milioni 10.5 na ngiri 500. Icio nĩcio ĩyo nĩyo budget ya mweri. Twathi mwaka rĩ nĩ milioni 126. Na Governor Kahiga akwĩra atĩrĩrĩ mandĩkirwo hinahi. Hinahi nĩ kuga atĩrĩrĩ president ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩonire ndangĩtĩkĩra andũ ake makue. No nĩ amenyaga wega atĩrĩrĩ tutihete andũ aya mbeca. Na kwoguo rĩ tutikũmera mandĩke nĩ ithuĩ tũkwandĩka. Na nĩkĩuga mikakati yothe rĩ na kĩrĩa kĩarĩkanĩirwo rĩ kĩrĩ Nairobi. Ona governor matiũĩ. Na nĩho arauga atĩrĩrĩ governor tarĩu kwanjĩrĩria nathi registered nurse community nurse anjagĩrĩrio na kĩndũ ngiri 79. Wacoka aikara mĩaka 3 mbeca ciake igathiĩ na no arĩho nginya tune of 128,000 ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ governor arauga kaũndũ kahũthũ mũno. O ũrĩa thirikari ĩrĩa yarĩ harĩa kabere ya maandĩkire na ĩkĩmenya mbeca kũrĩa ciaumire rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna kũma accommodate tondũ makoragwo makĩruta wĩra county na nĩ function itũ. Mutanamba kũmũtũnengereria andũ aya rĩ ta mbei mwĩkĩre mbeca budget-inĩ. Na akauga atĩrĩrĩ na nĩ ciugo cia hinya mũno na cia goro. Na mũtigatũne manuthu. Ngĩrĩkia thĩinĩ wa topic ĩyo rĩ ndĩrenda gũkuonia community health promoters ĩrĩa kũratuĩkire atĩrĩrĩ national government nayo nĩ ya launch. Na thĩinĩ wa Nyandarua twĩ na andũ 1,000 na 385. O mweri mararĩhwo 2,500. Thĩinĩ wa budget rĩ tũrabindirwo gũ set aside milioni 41 na 500,000.
ino erauga atiriri na niho twirire thiini wa miari ya ndagitari Kahiga milioni ici 41 ri ceuga atiriri Nyandarua iri heagwo 6 billion thaa ici mishara ya Nyandarua ni 2.3 billion koguo mbeca cia development ri nicio cira affectwo na koguo umuthi tungiuga ati UHC aria me Nyandarua ni meko abucombo turauga atiri thiini wa budget twethe milioni 280 niguo tuma sustain mwaka umwe nikuga atiriri no tukihingira county ya Nyandarua riu twandike andu riu no meshara turirihaga koguo gutire kabaraka gathondekwo gutire mai makoneka koguo ithuĩ tugukorwo turi county ya kwandikana tu gutire andu angi na niho riu county irenda kuga atiri na niho uraigwa nginya Council of Governors nikio rona rwario rumwe governor othe kana ni wa Isiolo kana ni wa Mombatha kana ni waku maiga atiriri niguo tuhote guthi na mbere ri tacoka ikirikaniro gia Paris uria kiari tuneo mbeca health ineo mbeca tondu murara unchi maundu mwara unchi mwarira kiria mukuriagira ri mugatunengera tuthi na mbere. Thank you. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrorete gũthi kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua wa Mboce. Ikua mwaro nĩ waku na tondũ ndĩrona mwena wa Cira mwena ũcio waku kono hihi we no atũtarĩria tumenye kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrakĩrwo gĩa Paris kiugĩte atĩa na kĩrongoreirie maũndũ mahuana atĩa. Ikua mwaro nĩ waku. Ngatho Kate nĩ twakorwo tũgĩthikĩrĩria wega ndereti mwena ũcio na twacokereria mwena wa Peterson nĩ arĩkĩtie gũkinyana nĩ egũkorwo nake agĩtũtarĩria na kĩrĩa twarora kĩrĩa kĩna thĩna makĩria handũ haha tũrona nĩ ũhoro wĩgĩmainie na budget na ũrĩa contract ici kana kandarathi ici ciaheanirwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrika kũrĩ we no mbere ya tũthiĩte kwĩ wa Cira reke twambe tũthi kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki kuma Kiambu atũhe uge wa mũikari wa mwena ũcio. Rĩciria rĩa thirikari kũringana na ageni arĩa me studio rĩarĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ waheo ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ waheo motungata mega kuma o matũũra-inĩ na koguo mĩbango ĩyo yothe nĩyo rĩu ĩrehete warĩ mwarĩ arĩa mathurirwo makiuga matirĩgĩte kuoya mũcara wao ona kana kĩrĩa merirwo nĩ thirikari nene gwata ona thirikari cia matũũra ta njĩra atĩrĩrĩ mũgĩthurwo na mũkĩrwo nĩ mũkũruta wĩra ũcio wa kwĩrutĩra matũũra-inĩ rĩ mwĩrĩtwo atĩa na mwĩrĩirwo atĩa. Wa mbere njĩtagwo Charles Manji na njuge atiriri wira wa CHP ni wira wa kwirutira na andu ni meritwo atiriri ni undu wa kwirutira tondu nio mateithagia andu guku matura-ini ri andu a CHP ri tweritwo ni turirihagwo andu ni maririhagwo at least getha magie na moral riu kuhana ta kugucanagithio tutimenyaka kana thirikari nene kana county uhoro ucio ni wathirire andu acio matirihagwo no wira no marutaga na ni wira wa kwirutira riu ni undu uthiete omoragite ngoro magakirigwo atiriri kai thirikari iranagira undu niguo thirikari ikiri mbeca nyingi ingithirwo na ikihuthirwo na maundu mangi maingi nginya micamanio minene na maundu maingi mareko makuhuthira mbeca cia CHPs no cio tuciraga tareke nguri atiriri ni mwohetwo mondo ina indo mondo yo ni toire na ni morito mariku mangi mugereire mukiruta wira wanyu. Wa mbere kugera tau ungitwo handu githie guteithia handu ona kundu rabatara uthie nginya na nduthi ndungikinya ona waheo mondo eyo ri ungikaringa mirimo guko no we nigetha ukinye mirimo iri ingi kana ukinye murimo ni kundu raringa ngurumo na ukathie kakwira mititu ungigakinya micii ni kundu kwina kuritu guthie uguo na ringi kuria wetwo na wetwo kundu kuraihu koguo ni tukoretwo no ritu nginya wa guthie gukinya haria motungata marabatarania thibitari iria ungioyo tware mundu ri cio ni ndore wega ni thirikari cia county kwina ndawa kwina facilities iria ciagirwo ni gukorwo ku kwina complain nyingi mwena wa ndawa tari guko gwitu ni twende ni thibitari no yetagwo ya Rari level 4 hospital ino irukuma ni uraigwa complain nyingi muno cia ndawa wathie urandikirwo ndawa ukagure wathie urandikirwo ndawa ukagure tugakirirwo na thibitari mwena wa county nike kiragiria ciekirwo ndawa cia kuigana undu uria ungi ko ni thibitari ino tau ino level 4 to ni tuhuthagira muno ithui urakora riu ni atwikire ta ya gukirihwo uguo ukoraga ni thibitari urariha ringi goro no ndunona utungata mwega na ndunona ndawa ucio niguo uge waku kuma guku ni bathi Rari county-ini ya Kiambu ni njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Charles Gikunga wa Kariuki niguo tutwarithia wega kuma mwena ucio wa Kiambu. Peterson ngunyite ogeni. Peterson ni muikariri giti wa Kanjo, ndikuika mumitaga Kanjo kana gikundi kia rigitani yetagwo KUCO, Kenya Union of Clinical Officers. Ni wekaite wega ni gwikinyia thiini wa studio cia Inoro nigetha tukorwo tukirikira makiria turore ndeto ino thina hari oraumira. No tutanamba kurania kiuria giki kigie mainie na budget na contract. Kihumo gia thina uyu niki? Thengio muno Ikua, na ona niĩ ngĩweka mweke gaka ngeithia andũ akwa ũrĩa gwitũ na Ikuru mwena wa Njoro Narok. Na ũhoro ũyũ wa UHC nĩ warĩrĩirio kwa ihinda iraihu, no harĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũmenya na ũrikĩru. Andũ aya mandĩkĩtwo na UHC contract matiandĩkirwo nĩ ũndũ wa COVID-19, mandĩkirwo nĩ ũndũ wa Universal Health Coverage Implementation. Na nĩ kũrĩ angĩ mandĩkirwo nĩ ũndũ wa COVID-19 metagwo CHAP, COVID-19 Health Emergency Response Program. Koragwo na mandagĩtarĩ, nĩ ĩrĩ clinical officers na nĩ ĩrĩ ngwĩciria andũ a lab. Na bado kwĩna contract ingĩ cigana ũna. No UHC andũ aya mandĩkirwo nĩkĩ? Tondũ hau nĩho ndĩraigua hagĩcokwo mũno. Na njuge atĩ niĩ hakwa ndirona thina wa ati uria thirikari nene yekire kwandika andu aya, tondu na katiba-inĩ itũ nĩma urigitani implementation ye county-inĩ, no nĩ kũrĩ mwena wa capacity building, na capacity building ti limited. Niugĩte angĩkorwo thirikari nene no ingĩrĩre na capacity build gũteithĩrĩria thirikari ĩrĩa ya county gũkorwo ĩkĩruta wĩra, na ngwĩciria ũguo nĩguo mageragia gwĩka. Gwekirwo ũguo nĩkĩ? UHC kana ũgima wa mwĩrĩ harĩ mũndũ wothe rĩ ũrĩ makinya matatũ. Rĩa mbere rĩ, mũndũ o harĩa rĩ akorwo agĩkinyĩrĩrwo nĩ ũgima nĩ services cia ũgima wa mwĩrĩ, tũmĩtaga accessibility, access. Wa kerĩ rĩ nĩ ũigĩrĩrĩku, quality, ĩkorwo ĩ ya quality njega. Na wa gatatũ rĩ, rĩrĩa ũrona ũgima ũyũ wa mwĩrĩ hakuhĩ nawe na mũigĩrĩrĩku rĩ, ndũgakorwo ũgĩtũmwo thĩne. Protection from catastrophic financial expenses. Rĩu gũtirĩ ũrĩa thirikari ĩngĩahotire kwanjĩrĩria mũbango ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe angĩgĩkorwo hatirĩ arigitani iganu, angĩkorwo gũtirĩ mandagĩtarĩ iganu, tondũ services cia ũgima wa mwĩrĩ aya nĩo maheanaga. Na kĩrĩa gĩatũmire mandĩkwo nĩ atĩ kwarĩ na shortage nene mũno, gũkĩoneka no nginya kwambe kũrehwo a good number employ 8,551 rita rĩmwe rĩ, ti ũndũ mũhũthũ na ti ũndũ tũrĩ tuona ũgĩkĩka mbere ya hau. Ũguo mageragia ko beef up though tũtigĩkinyĩte harĩa twagĩrĩire. Shortage ĩyo nĩ ĩthirĩte tondũ wakiuga mandĩkagwo nĩguo kũgeria tondũ gwakĩrĩ na shortage. Hihi nĩ shortage ĩyo ĩgĩthirĩte wĩra wao ũgagĩkinya mũthia na ndĩrerwo? Matingĩnina, nĩ kũrĩ mĩbango yarĩho yagĩrĩirwo gũtũma shortage ĩthire no ndĩabuatirwo. Kũrĩ mwaka wa 2013 minister witũ wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo etagwo Minister Macharia nĩ athire Brazil, nĩ kwarĩ na conference ya Human Resources for Health and World Health Organization, nawe mwene nĩ asainire commitment ya kuga atĩ Kenya o mwaka kuma 2014 nĩ ĩrĩandĩkaga mandagĩtarĩ na arigitani 12,000 na nĩ augire nĩ amagĩrĩirwo kwandĩkwo gũthiĩ na mbere nginya makorwo makĩnina shortage. No rĩrĩa tuonire ũgima wa mwĩrĩ rĩu ũgĩtuĩka devolved no gĩkorwo gĩthiĩ kaunti-inĩ rĩ, he handũ maũndũ macio matereirwo, na nĩkĩo shortage ĩyo ĩkoretwo ĩho, tondũ mũbango ũrĩa tũigwĩte twĩ ta bũrũri tũtiakorirwo tũgĩbuata. No tũgĩcoka harĩ andũ aya UHC rĩu hĩndĩ ĩyo mandĩkagwo rĩ, gũgĩtuĩka atĩ ũrĩa wĩna diploma arĩhwo 50,000, ũrĩa wĩna certificate arĩhwo 40,000. No yo yarĩ ihinda inini rĩa contract ya mĩaka 3, thirikari ĩgĩbanga nĩgetha yethe mbeca ĩmarĩhe ta andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ mũgarũ na watho rĩa mbere ũguo nĩ ũguo kũrerwo magĩrĩirwo kwandĩkĩrwo county. Iyo nĩ debatable. Debatable ti atĩ magĩrĩire gũkorwo me county-inĩ, nĩ kana thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka ũguo nene coke matũme. Wa kerĩ rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo ĩkĩrĩha andũ mbeca nuthu, ona nĩ nini kwĩ nuthu kũrĩ ũrĩa arĩa angĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo, tondũ watho witũ ũngĩrora katiba itũ article 27 nĩ yugĩte discrimination ndĩtĩkĩrĩtio na wakirie haha.
na ũngĩthiĩ mwena-inĩ wa ũruti wa wĩra rĩ nĩ tũrĩ Employment Act, na ũngĩthiĩ section 5 yaragĩrĩria ũhoro discrimination ya wĩra-inĩ nĩ kĩ, na nĩ yugĩte angĩkorwo harĩ andũ erĩ mararuta wĩra ũmwe no ũrarĩha ũmwe wao mũcara mũnini kũrĩ ũrĩa ũngĩ, ĩyo nĩ discrimination wĩra-inĩ. Ũguo thirikari kĩrĩa ĩreka nĩ discrimination na nĩ mũgarũ na watho. Na rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa andũ aya meyumĩrĩtie arĩa tũratongoria kuga atĩ discrimination ĩno no nginya ĩthire. Na ĩgũthira atĩa? Gũthira nĩ wambe ũmarĩhe mbeca ũrĩa ciagĩrĩire ciigananio, na ndakena mũno kũigua gavana ũrĩa wa Nyĩrĩ mũrata wakwa Kahiga akiuga, ona ndakena mũno ngwĩciria nĩ aria maũndũ marĩa gwagĩrĩirwo gũkorwo ngĩaria hau, atĩ kũnina discrimination nĩ ũkorwo ũkĩiganania mĩcara marĩhwo ta andũ arĩa angĩ, na nĩ wega ũguo marauga marĩhwo graduate, tondũ andũ aya nĩma nĩ a national government. Ndaiguire minister witũ mũthenya ũngĩ akiuga atĩ andũ aya nĩ a county, contract ciao nĩ cia county. Ũcio ti ũhoro wa ma. Nigetha contract ĩtuĩke renewed nĩ county rĩ, Public Service Commission nĩwe mandĩkagĩra ĩkamera contract cia andũ aya rĩ tũrenda mũmahe marũa ma kũrenew. Angĩkorwo nĩ county rĩ, Public Service Commission ĩrandĩkĩra County Public Service Board ĩyo. Ũndũ ũngĩ ataratũtwarithia na njĩra njega, na nĩ wega tugage maũndũ maya na ũma, tondũ no nginya uge na ũma nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njĩra ya gwetha solution. Ũhoro wa kuga gũtirĩ na budget rĩ, ithuĩ mwena witũ twĩta unions tũra interpret kuga gũtirĩ na goodwill. Katiba itũ thĩinĩ wa article 223 nĩ yaragĩrĩria ũhoro wa appropriation ya mbeca, na ĩkauga angĩkorwo harĩ ũndũ thirikari yagĩrĩirwo gwĩka na ũndũ ũcio ndwarĩ budget-inĩ na nĩ ũndũ wa bata mũno ũkorwo ũgĩkĩka, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra mbeca na ĩgacoka ĩthiĩ harĩa mbunge mere harĩ ũyũ waumĩrire, na tũkĩona no nginya tũngĩahũthĩrire mbeca ona ngorwo itiarĩ budget-inĩ. Ũguo ũhoro wa budget nĩ kũgeria gũtũte, na nĩkĩo ira tũreyumĩririe tũrera minister witũ ũguo ũratwĩra tũthiĩ mbunge rĩ, ũcio ti wĩra witũ. Koguo kũringana nawe Peterson nĩ kuga gũtirĩ na goodwill. Gũtirĩ na goodwill kuma gwĩ thirikari nene, tondũ thirikari nene nĩyo nyene andũ aya, contract nĩo menacio, nĩo mamarĩhaga mũcara ũyũ, nĩo makoretwo magĩka discrimination. Ũguo nĩ maigananie mĩcara, mamahe graduate, arabu rĩu rĩ mamatware kaunti-inĩ na njĩra njega nĩgetha menderee kũrĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makorwo marĩ handũ hamwe na andũ arĩa angĩ mararutithania wĩra. Wakiri, kĩwatho ũguo Peterson arauga to nginya gũthio street-inĩ, tuga gũthiĩ street-inĩ kana kũrĩa kuoya placards mĩibaũ. Nĩ makinya marĩkũ andũ aya mangĩtacũkia kĩwatho gũtegũthio mĩrũrũngano na Wanjikũ atigwo atĩ services ciake kana motungata make no aramamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ ngwĩtĩkania na mũtongoria wa ũrĩa arauga, na njoke ndĩmuongerere, thirikari nene nĩ ĩrauga gũtirĩ na mbia, no on top of kuga ũguo arauga maheo mbia rĩ, ona nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo supplementary budget. Supplementary budget MCA nĩ egũkwĩra harĩa mũngĩthiĩ muone he kaũndũ agent mwagio nĩ gwĩka na he kũndũ kũngĩ mwatwarĩte mbia, nĩ mũgathondeka ka budget kangĩ, mbia ikarutwo tũnini harĩa harĩa mũrenda gũciĩkĩra mũgeka atĩa mũgaciĩkĩra. Na ngwĩre ũngĩrora magavana mũno rĩ, ũrore kũrĩa marauma na kũrĩa marathiĩ na kĩrĩa kĩratũma matete rĩ, nĩ ũkuona mena justification, tondũ marerwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũkũhe aruti a wĩra, nao magakũria atĩrĩrĩ we ũranjĩra nĩ ũkũhe aruti a wĩra mandagĩtarĩ manathi kana kĩ ũndehere county. Already twĩna mandagĩtarĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ county na tũramarĩha mbia ici. Nĩ mbara ũrandehera kũnjĩra atĩrĩrĩ haha ndĩna nurse na ndĩna nurse, rĩu nĩ wamũrehe county. Ũyũ rĩ ũramũrĩha 50 nake ũkamũrĩha 30, kana ũyũ ũkamũrĩha 30 ũyũ ũkamũrĩha 20, na mararuta wĩra ũmwe. Nĩ mbara direct kuma mũthenya wa mbere kuma deliver ũguo na kwehera iyo rĩu nĩ haro gũkorwo wĩkĩte atĩa wambĩrĩirie. Na ngwĩre Wanjikũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria na kũrĩa rĩ, ndarenda kũigua stories nyingĩ tũraheana, tondũ we busy. Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa aratua kahũa na macani akĩrĩmagĩra waru kũrĩa, we agĩrĩirwo nĩ kũreka arute wĩra ũcio, andũ arĩa hete wĩra nao maikare metha-inĩ, methe njĩra ĩrĩa mekũmwethera kĩhonia. So niĩ ndirona ũndũ mũnene thirikari nene ĩngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho
nethie kuringana na uria kwagiriire. Very simple. Nimete governor maikare na othe mamere andu aya ri bire marabatara ne ici na no igwa kahiga gitaria ha kiuga ni bilioni 3 turuma kindu. Bia icio iruto kuma thirikari nene, national government, ministry ya health kana department ya health, itwaro county ici ri idistribute ro bia ici kuringana na andu aria megukoro makiabsorb. Akoro Nairobi gukoro na andu 1000 na Nyandarua ekoro na andu 500 na andu 500 na Kirinyaga 400 gukoro na proportionality oria uradivolve county imwe mari aige no guo nginya budget yayo no gukoro iki to thirikari na maundu maingĩ ri ni kuga ugima wa mwĩrĩ ti priority he thirikari ino. Kira kiratuma a Kenya na nginya magavana marega gwitikia thirikari ikiuga gutire na mbia ri ne thirikari nene ni turage twira gutire na mbia twinyitie mucibi no ciugo ciao iria maragia ri na ciiko ciao iko ciengurani ikuwa ndungithii wira mwana waku gutire mbia cia guthii thukuru kana cia kugura irio no mwana ucio to ni mwana munene ukinyire miaka 15 16 ni arona yo renovate nyumba na kuria dadi renovation ino reka nyumba ino itu ri urahuthira mbia cigana ri ukamwera ti mbia nyingi ici no milioni 20 akirigo ngono ona milioni cio cia ku renovate nyumba ri ungikia go cia irio na cia fithi riu thirikari nene ni irahengeca mu Kenya to no igo ukiuga itigututire na mbia state house yothe no iciena budget ya renovation no nyamu itagwo NIS ihetwo bilioni makiria 50 na ungirora nginya personnel ya NIS ndikoragwo nyingi uguo. He kindu gitagwo hospitality ukona mbia cia kugura mahua cia kugura ngatheti, yani thirikari priority ciayo ni upside down. Otherwise ingitwara mbia kuria kwagiriire, itware mbia agriculture ine, itware mbia health care system ine, itware mbia mathukuru ine tondu nikuranaga no nginya thukuru matirarekereria mbia icio no cigane na nginya ithuĩ na ithuĩ at a personal level utire hindi ono ngirihwo 500 milioni 1 milioni utire hindu bia ciganaga. It's all about priorities. Ukuga ngwambirira no priority ya namba 10 yakinyirirwo ni sawa ya gukinyirirwo ri no yeterere no ira yuma na mbemo ni okay ni very urgent. Tafarire no mwiroreri etagwo uge waku no cio ni uge wa wakiri Boniface. Hena mwiroreri witu rauga ruhonge rwitu rwa ugima wa mwiri ruingirite hatikaini oriri rwanengerirwo nyabara utari na uge wa ugima wa mwiri. Ni twendete CS Duale no ni wega ugima witu wa mwiri wihokerwo aria mena uge wa undu ucio. Uyu akauga etagwo Gicuru wa Muridat Girigiri. Reke tombe tuikiria hanini mwiroreri ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Land riu ndirenda handu ko tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde tuaka guku kwa Imara Land nigetha twigire kamugunda suka no utaruke ukaiga muni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Broti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujapa 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Torere thimu 0717
444 333. Shaka kwa wote. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Gatho cia mwanya mwiroreri nä gå thiä na mbere gå ikara mitambo-inä tå gä thiä na mbere na ndereti itå ya muthenya wa umuthi kå rä a umuthi tå rarongoreria kana kå rora rå cio rwa å gima wa mwä rä na ihinda-inä rä mwiroreri tå gä thiä na mbere na ndereti itå gitogo no nyende ututaririe ehi tondu turakirongoreria rucio rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini ni twaikoro tukiaririria itharu ria mbere uhoro wigie UHC na mathina maria makumbeire uhoro uyu na oho ni tukoretwo tukigwa mathina ta masha gukirikana ati mutaratara uyu ndurakinyanira na njira igwetete uria thirikari yehokete hau kabere ni tuonete ona kiama gia kuko kiria wao akiri guku Ashira onao magiteta makiuga ati onao matiekiritwo mutaratara-ini wa kurihirwo marihi na SHA ni gukoretwo na mathina maingi magomeire ruhonge rwa ugima wa mwiri ehi ni urona ta thirikari irate makinya hari kugacirithia ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri gwothe bururi-ini. Undu wa mbere ingienda kuga tutanarikia ndereti iyo ya mbere ni ndona hena goodwill njega muno kuma gwi county government tondu ni maroiga meri ndi guikara na aruti a wira aria masekondetwo ku kuo ni mekwendwo maikare thi na national government they just iron out maundu maria meho niguo ciana icio citu iheo mbeca iria cituire cigeirwo na guthi na mbere makorwo makimenya mwerekeo wao. Ugima wa mwiri ni watiganeirio na I don't know ndika ingihuthira kiugo ni ndirona thirikari nene ina bit of jokes tondu kiria giothe iguaga no migomo hingo ciothe wakira ni urona mwena uria ni kugomirwo Kiambu ni kugomirwo ta kuria gwitu Laikipia no hindi turacokire wira ni undu wa maundu matakinyaneire SHA eno nayo gwiciria ni tumiaririirie muno tutire turamimenya wega na kiria tuwe ni NHIF na ni yakihingirwo na tugikirwo meici niyo ekiyurite ku thiini meici tutari tugerwo iko gutire hindi ingiuga hena muici haria ndiramuona na ndina hinya wa kumunyita na ndiramunyita kugo SHA ni irathumbura Wanjiko tondu Wanjiko ndari amenya SHA eno ni ndu ndigwiciria kuri na education ire yathi igekwo ndeto yo ya implementirwo na Gathuri na nikio rono ona andu aria arugama arokira akera governors ni ndiramunengera aruti a wira aya kugo na SHA yokire ke implement tukirwo kuma umuthi no muhaka SHA eno implement na kwina mathina maingi tondu urakora murwaru ako ni biro ya 100 akarihirwo 40 iyo ingi akerwo acoke muhuko uhoro utari wonekana koguo ni undu wagirirwo kwariririo na Kenya hariri ti handu hega na ni wega national government ikare thi irore haria yatereire ikinya tondu matiguana na governors ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩikarĩra itĩ icio to nĩ tũrongoreirie tũgũkorwo tuoete makinya mau ma kahiga ndũngĩnengera mũndũ na ndũnanjĩra ndĩmũrĩhaga atĩa ndũnahe mbeca cia kũmũrĩha ngũmũtwara kũ ko nurona ta thirikari ira prioritize kana gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa matabatie hari woka ni gutungatira muingi ucio ni uhoro wa ma ona kiuria kiu ngwiciria ni takina anja tutirorete njira iria twagiriire na devolution
twaruthoma budget ta ĩrĩa ĩratũrĩa kĩongo mũno nĩ renovation tondũ nĩ tũrarorire State House nĩ ĩracenjirie the looks no twĩyũrie kĩũria kana ũrĩa ĩhana nĩ tuorĩtio tũrenda ũguo mbeca nyingĩ iratwarwo State Lodges, State Houses ugacoka ugakora agencies ta NSIS DCI arĩa maragĩthumbũra andũ kũu nĩkuo mbeca ciothe iroreire ngwĩciria we have lost our priorities na nĩ wega mũnene witũ wa bũrũri tondũ nĩwe mũnene witũ etĩkĩre andũ othe maikare thĩ ma-governors maikare thĩ na ma-MPs na senators nĩguo tuge atĩrĩ nĩ hatũtereire ikinya tondũ priority citũ tutiracibuata. Thank you. Na Gesha Wabaire tondu witia wa kamiti ya ugima wa mwiri kuria Nyandarua. Nurona ta thirikari nene itarekirira makinya maritu ma kuigana ma kugacirithia ugima wa mwiri kuria maturaini na oho no tutaririe thina wa ndawa uria tukoretwo tukiona kaunti nyingi igiteta uhoro wacio uria ukuo kana ni utaririo kihonia. Kate heka undu gwenda ukwira he report ya World Health Organization yugaga atiriri ndagitari umwe abati kuona arwaru 1,000 kana andu population yake ni 1,000 na current riu thaa ici ri Kenya ndagitari umwe arona andu 30,000 ingikuhe ithabu ria Nyandarua atari kwa muhiano ri tubati gukorwo na ndagitari 700 tondu population itu ni 700 na ucoke uheane nathi atatu nio megukaba ndagitari ucio mwe koguo ri twina ndagitari 700 ri tubati gukorwo na manathi 2,100 thaa ici ri thiini wa Nyandarua ri twina marigitari na manathi ni kindu 700 na haha ni utarite nginya UHC me hau thiini koguo thaa ici ri Nyandarua niguo ihote gu function kuringana na World Health Organization ri twina deficit no twandikire andu 2,000 niguo tukabe ithabu riria ria World Health Organization koguo kiuria giki woria ati kana ni turi kuhiriirie riu nigiacoka atiriri ona tutire hakuhi ta tutikinyetie nginya nuthu na ri kwa muhiano ri thibitari ta Manunga Health Center ena nathi kenda atano ri ni ya UHC maiga mirothe ri matigarana koguo Yuma Health Center ri muthenya uria maiga mirothe iratuika dispensary iyo rakwira atia gutire na ugima mwega wa mwiri na health itu na ni hore kunyitania na uhoro wa ndawa tareu Nyandarua ndawa iria cingeigana andu a Nyandarua mwaka cirabatara ndawa cia milioni 360 no budget iria turarokitire ni ya milioni 165 koguo ri ndawa cia milioni 200 o mwaka tiguragwo tondu hatire mbia neno niyo reality ria na koguo ri gaps ici ri nicio riu haha tondu ona tukiaria ni turenda gugia na solution niho haha ndaigua gutheka tondu ndaigua cabinet secretary uria wiku ati ona ndoi UHC tiarutia wira ati mikataba yao county agikorwo cabinet secretary ndoi arutia wira nginya aria be national ayanda weri ta bururi tutikire haraihu muno so no turekereria na kuga atiriri uhoro uyu wa ndawa ri hekiuria gigiukaga gigoka atiriri ici 165 ta icio mwahe budget yanyu ya Nyandarua ri ni irakinyira no hote gustrace kuri mundu uria uheirwo ndawa icio ukona ringi ndungihota gutrace tondu ciagurwo ri ni undu wonyihu na wagi wacio ri ringi ga transfer igathie kundu kungi ucio niguo cungagiriria wici wa ndawa kuria ugakora ati thibitari ni raiga ati ndawa ni raigirwo ni gucungiriria wici wa ndawa tondu wa mbere ni ma justify mauga stijiganu undu ucio ngi wa keri maga gukorwo na digital tool na nio ona nginya uhoro uyu ugiuka wa UHC
nĩ maragia ũhoro wa digital ku digitize maũndũ atĩ thibitarĩ citũ rĩ kwĩna system irauga atĩrĩrĩ no ũkire aheirwo ndawa irĩkũ rĩu thibitarĩ nyingĩ thĩinĩ wa Kenya wathiĩ gũtirĩ na system ta icio na koguo ndawa igĩkinya nĩ ciakinya thaa ici na andũ nĩ mahũrwo nginya mbica ikĩneanwo gũgĩkinya rũciũ rĩ ndawa iria irokĩte rĩ nĩ ũgũkora quantities icio rĩ citiraringana na koguo ũcio naguo thĩna ũcio rĩ ũcio naguo ũgũtĩki CEO kana governor wa county o county amenye na implement maũndũ megiĩ gũtabarĩra na kũrora atĩ ndawa ici tũkugĩte nĩ cia kũnyuo nĩ andũ nĩ cia kinyanĩra atĩ niĩ ngĩthiĩ Manunga thiĩ njoe ibuku rĩrĩa maraihũria nĩ nguona nginya contact na hũrĩre mũndũ ndĩmũrie atĩrĩrĩ ira nĩ ũrarĩ Manunga nĩ ũraheirwo ndawa ici neno akanjĩra no hote nginya kwa audit niĩ mwene na koguo twakinya rĩu ningĩ report ĩyo rĩ nĩ tũkũhota kuona atĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa nĩ ũgũkinyanĩra ngĩrĩkĩrĩria hau ningĩ nĩ kuga atĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki ũngĩ tondũ nĩwona bũrũri ũrĩa waikara tũtige kũrora rĩu mwena wa curative tũthi mwena wa preventive gũkiriĩtwo awareness nĩguo tũgirĩrĩrie mĩrimũ ĩno ĩratũma andũ mathiĩ mathibitarĩ na tũkũgirĩrĩria atĩa hena budget ĩbatiĩ gũkorwo ho gũ-create awareness tondũ prevention is better than cure tondũ rĩrĩa tũkũgũraga irembeko rĩ tũkũgũraga nĩguo tuohe gĩthonda nĩguo ũngĩgirĩrĩria mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ workplace ethic na maũndũ marĩa mabataraga workshop nĩmo nĩ twa sensitize accident nĩ cianyiha no korwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yonekete ta pressure na blood pressure cancer maũndũ maya rĩu twanjĩrĩrie kũrora root cause na tũkirĩte awareness then nĩ tũgũteithĩrĩria nginya budget ĩgiĩ maũndũ megiĩ ndawa tondũ anja ti kũingĩhia bado ndawa atĩ cingĩhe atĩ rĩu andũ nĩ ndawa tondũ ona ũngĩkĩaga kũrĩa wage kũrĩa ũhũte nĩ ũkũmenya irio nĩ ndawa tondũ kĩhonia gĩaku ti ndawa nĩ ũrĩe rĩu irio mbere ya tũthiĩte kũrĩ ikuano tũtarĩrie na njĩra nguhĩ kaũkoretwo na thĩna wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwaranĩria na makaunti kana communication ĩyo kagukoretwo na thĩna tondũ haha nĩ twaigua hena thĩna wa aruti wĩra ya minister akiuga atĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ nao governor makauga matigũka gũtarĩ mbeca hau kabere he macini ingĩ twaiguĩte magavana makiuga marerwo nĩo marĩrĩhaga no ciarehirwo nĩ thirikari nene kaũkoretwo na kakwĩna gathĩna ka ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti makĩria gũka nĩ ũgima wa mwĩrĩ wakiri nĩ egũtwĩrĩte haha auga atĩrĩrĩ kanyamũ kangĩoneka he handũ gekuma rĩ kau gatirenda kũrekererio kũrĩ county government no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wagĩire ho ona ti atĩ nĩ maragia hatirĩ mĩario ĩkoragwo ĩho nĩ ũndũ ona ũyũ areka pressure yake haha nake ũyũ ũngĩ ageka pressure yake na haha na rĩu mũingĩ ũratigwo haha gatagatĩ atĩ ndĩ arĩa auga atĩrĩrĩ andũ acio ndarenda kũigua nĩ mũmoete na arĩa makauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩmoya tondũ tũtirĩ na kĩ koguo ũhoro kĩũria kana nĩ maranagĩria rĩ nĩ gũcokanĩria macokanagĩria ti kwaranĩria maranagĩria na koguo rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ mwene bũrũri rĩ niwe ũgwĩte kĩgeranio tondũ rĩrĩ nĩ augaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ngatigĩrĩra ũgima mwega nĩ weka atĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ to ũhoro na SHA na SHI na Taifa Care niĩ ona ndiamenya nĩ ĩtagwo atĩa rĩu nĩ ũhoro na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa basic na nĩwaigua 2018 marauga atĩrĩrĩ UHC magĩũka tũrenda quality na Wachira nĩ atarĩria na ũrĩa hau kauga atĩrĩrĩ andũ aya ndamabucobu nĩguo tũthi na mbere ta UHC ta rĩu kwa mũhiano nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ kaũndũ kau no karahutia Wachira ta rĩu Public Service Board cia county Public Service Board mathiĩte gĩkĩro gĩa kuga atĩrĩrĩ wakorwo wĩ thĩinĩ wa UHC rĩ ndũngĩamba kwabucũbwo na koguo ũgakora mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ekwendete kũingĩra rĩu county no erwo atĩrĩrĩ tondũ we wĩna contract rĩ tũtirenda gũkũruci kuma national government
koguo riu etho tikomba gukwabsorb koguo discrimination ino nginya urona toya mishara nginya we kwandikwo ndangiandikwo ugakora mundu urari na kuria nja niwe woka na niatuika boss wake koguo morar oneka kwa koguo ri ni time bomb na tuge atiriri miario ria kugia hori na ria kugia hori ni tutige miario yo hinga na ninge health ni wega njire a Kenya ndungithaka na ugima mwega wa mwiri wa andu ino ni ministry kwenda kugitirwo ne tuike onokorwo icio ingi ni igucoka ijenjanio ta mahinda ta nguo ta mahinda maria ati uyu niwe wikuo hwaini rucio thaa 7 ni uyu ngiri ministry ya health no tukihoere ihinda riri ine gerwo na korwo moko-ini ma mundu ukuhota kumitabarira wega tondu a health nation ni kuhota gutwarithia bururi ura mbere. Aya, thengio muno. Mweroreri hinde-ini ritu kwa bakora mwena uria ungi kuri ikua mwaroni waku. Ni ngatho Kate no tuthiete na mbere gutwarana wega nigetha tukorwo tugithia tukirikagira tukirora maundu maya no tutanamba guthi kwi wacira ni ndironete kwina mateta na ngwiciria ni tuma na mbica icio tungikorwo tugithakirwo twambe tuone niki kirathiaga na mbere guku mucii wa Nairobi tucoke turikire kwi wacira angikorwo maceni uranyamukira mwena ucio no tunengererie mbica icio rimwe ni uraremwo nginya guikarania na muthuri waku family yaku aria maikara na aciari mundu ni araremwo tondu meciria ni maingihire muno na ugakora maita maingi ni urarigwo ona we haria matura-ini ni tuwi mutwita madagitari no ni urakora maundu maria community irenda kuma kuri ithu tutingihota kuhingia rubira turariho ri ngina kuria citiraigana ona guo tutirahota. For example, reke heane muhano kana karia ndagire mwaka-ini ucio wa 2020 next year kara join grade 1 ni kuona ni tumetwo kihotomi ihinda iraihu muno kara join grade 1 mwaka uyu tukuingira kugo ni tuhinyiririo ihinda iraihu muno. The ministry came out clearly indicating that they want to send us to counties. We are not objecting us to go to counties, but we want to go to counties under clear guideline. One, let the salary be harmonized. Because we have been working for those 5 years, earning a third of the salary with our counterpart. That is discriminatory. So once they do whatever it takes to take us to counties, one, we need to see that we are in the budget. Once we are in the budget, then we are sure that this thing is working. Mark you, last year, 2024, we were in the same budget. We were allocated on the supplementary budget, but nothing came out clearly, so we missed and we were never confirmed. Because twice they have been promised, and twice has the government broken that promise. twarenga ucio raria to twinake guku thiini wa studio nigetha korwo agitwira na njira ndaya niki kiraria kingi no uhoro wa UHC kana ni ugima wa mwiri uri wothe uhutitio. Gweciria ino ni reflection ya uria thirikari ino iroerera ugima wa mwiri na gweciria ta uria gitogo ugire ni twaririirie maundu maingi muno iguru wa SHA na kurora thirikari ino iratereba uhoro wa ugima wa mwiri atia. Na njuge umuthi twi muthenya wa 96 ya mugomo wa UHC ni wega andu mamenye na mamenye ati aya ni andu aria mekuria thi primary health care dispensaries na health center ni maranagi uguo kuria kiandari andu matironeka uguo ni kuga atia. Wathie mwena wa SHA marakwira atiriri ndungithie level 4 utagereire level 2 iria ni dispensary kana level 3 iria ni health center nigetha ukinye iria twitaga primary hospital level 4. Nikuga aria shera uga nie nawe twambe tugere nigetha twike referred andu me street ini uguo Kenyans itha ici matironeka aingi matironeka no mathire mwena-ini wa private na mathie mwena wa private no gukorwo ni maromira na hari undu muru muno rekikire hende no kurari na maandamano maya ari thigari ni iraumirire na irakorwo cikihura andu aya hari muiretu hau raguthirwo na tia gaskani stera mutarura kuguru ngwiciria ni muonire mbica no ngiguoko ari angi makihuragwo na rubber bullets riu nginya turakinya handu turorania
yani ndagĩtarĩ mũrigitani wĩkĩrĩte kagoti ka white wĩna bendera na ndarĩ na mahiga arahũrwo na rubber bullet na canister. No nyingĩ njokerie thigari ingĩ ngatho tondũ thigari nĩ ciatũkenirio na kũrĩ ũguo mwena ũmwe, tondũ thigari iria cia harĩa parliament-inĩ rĩ ona nĩcio ciathigagĩrĩria aya a riot, nĩcio ciamerire aca gũtingĩthiĩ ũguo na igĩkorwo ikĩmeheria na gũkĩenderea, tondũ nĩtuonire kũrĩa mwao maiyũkĩtie watho ũrĩa wagĩrĩire na magĩkorwo magĩteithia, na nĩ wega rĩmwe tugage ũguo tondũ nĩ monanirie atĩ ti othe rogue officers. No harĩ ũguo nĩ tũrakorirwo tũkĩra AG no nginya akorwo agĩcoka mũhera oere thigari icio action iria ciagĩrĩire. Nĩ twarandĩkĩra IPOA na nĩ tuoete medical reports, nĩ tũgũkorwo tũgĩfile case nĩgetha andũ aya matuĩke compensated tondũ ũndũ ũcio ndwarĩ mwega na nĩ twaheanĩte notice. Tũgĩcokereria ũgima wa mwĩrĩ, niĩ ngĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ingĩenda kũrora na makinya macio tugire ma UHC nĩgetha tũmenye harĩa tũrĩ, tondũ o kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ gĩthimi. Na o toguo mweshimiwa ũrĩa wa harĩa Nyandarua akorwo akiuga rĩ, na thutha-inĩ nĩ tũkwaranĩria tondũ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩirio mũno kũrĩa Nyandarua, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake. Ũguo uga nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ndagĩtarĩ ũmwe harĩ andũ 1,000 na thiatatũ harĩ ndagĩtarĩ ũmwe, hakoragwo clinic officers erĩ harĩ ndagĩtarĩ ũmwe. Ũguo nĩ kuga agĩkorwo magĩrĩirwo gũkorwo na ndagĩtarĩ 700 magĩrĩirwo gũkorwo na clinic officers 1,400. Thaa ici twĩ haha rĩ ona matikinyĩtie 100. Accessibility ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa nĩ kuga atĩ harĩ ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ Kenya ĩno rĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ haraihu. Ũngĩrora kũringana na our checklist na infrastructural policy ya mathibitarĩ, kilometer every 5 kilometers kana 5,000 people 5,000 households nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na a dispensary. Wathiĩ around 10 kilometers twagĩrĩirwo gũkorwo na health center. Nĩ tũkinyĩirie hau kũmwe rĩ twĩ hakuhĩ gũkinya, tondũ CDF nĩ yatũteithĩtie mũno harĩa gabere gwaka ma dispensary na health center nyingĩ mũno, no nyingĩ itirĩ mũndũ, na ĩrĩa ĩna mũndũ rĩ ĩkoragwo ĩna nasi ya ika, na nasi ya ika rĩ nĩguo nĩ agĩthomeire no ndangĩhota kũruta wĩra mũkinyanĩru, tondũ nĩ kũrenda diagnosis harĩ ũraciarithio, nĩ kũrenda labu nĩgetha mũndũ akorwo diagnosis ĩrĩa ũraheo ĩkorwo ĩ njega. Ũgakora accessibility nĩ tuĩkĩte thĩna, tondũ kwĩna shortage nene mũno ya aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ, na thaa ici tũtirĩ gacĩra-inĩ kega. Na makinya marĩa twagĩrĩirwo gũthima namo nĩ atĩ ũngĩrora andũ arĩa makoretwo makĩandĩkwo since 2013, ũngĩrora kuma 2014 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka 11. Ko twandĩkaga arigitani 12,000 ũrĩa bũrũri wa Kenya waugire no gĩkĩra signature rĩ, thaa ici tũngĩandĩkĩte 132. No nyambe ngũcoki thutha hanini rĩ, Peterson rĩ, wauga ũhoro wa thikũ 95 nĩcio mĩro ĩkoretwo ĩigĩtwo thĩ. Thikũ ici hatirĩ ũndũ ona ũmwe mwarĩrĩirie hagakinyĩra ngirimiti atĩ andũ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra motungata. Thikũ icio 95 Wanjikũ aramũkĩra motungata marĩkũ angĩkorwo atungatia nĩ maigĩte mĩro thĩ? Nĩ tũikarĩte thĩ na minister ũrĩa warĩ ho narĩ ndagĩtarĩ Dr. Deborah, na ndahotire gũkorwo agĩtwarithia maũndũ maya na njĩra njega. Gũgĩcoka gũgĩũka minister ũrĩa wĩho thaa ici, na nĩ tũikarĩte nake maita merĩ, no thĩna nĩ atĩ ũrĩa tũrarĩrĩria metha-inĩ na tũkaiguithania arauma nja agacenjia, tondũ twarĩkanĩire andũ aya matigũtwarwo kaunti-inĩ mĩcara yao ĩtaigananĩtio. Tũkĩmuona na kũrĩa kũngĩ akĩanĩrĩra akiuga kuma Julai nĩ aramatwara. Nĩ mwandĩkanagĩra kana nĩ kũiguana tu ũguo tũraranĩria hatarĩ kĩndũ tũrandĩkanĩra? Nĩ mwandĩkanagĩra ũndũ mũngĩthiĩ mũmwĩre bwana CS twandĩkanĩire tũkĩiguana andũ aya matigũtwarwo, na ĩno nĩyo ngirimiti ĩrĩa twandĩkanĩire? Nĩ hakoragwo na ngirimiti ta icio? Twĩna Duale tũtiandĩkanĩire, no hingo ya Nakumicha nĩ twathire kũrĩa Kericho na tũkĩandĩkana Kericho Declaration. Kericho Declaration nĩ twarĩkanĩire ũhoro wa absorption ya UHC. Kuma hau nĩ tũtwarĩte petition Senate
thini wa committee ya riba na senate ikioya report iyo na kiuga andu aya counties na national government maranirie mieri-ini 6 matuike absorbed iyo yari ya 2023 last year riria twathire mugomo ri wa thikũ 100 ri nĩ twetirwo nĩ mbunge na kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ ya National Assembly na Senate nĩ maikarire in a joint sitting magĩikara na ithuĩ magĩikara na Ministry ya Health na County Government Council of Governors marĩ kũu magĩikara na Public Service Commission na Treasury na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa twaregaga contract ici ciongerwo na mĩaka 2 na makiuga na tũkĩrĩkanĩra na nĩ andĩkirwo nĩ parliament tondũ parliament tingĩkĩandĩka agreement no nĩ mandĩkire resolution ati hari miaka-inĩ ĩno ĩrĩ tuongerera rĩ tuongerera nĩgetha thirikari yethe mbeca miaka ĩno ĩrĩ ĩtanathira rĩ makorwo makĩmaconfirm rĩu kĩrĩa kĩratũrakaririe mũno na andũ aya na kĩratũma mauge matigacoka wĩra na matirenda agreement marenda hingio nĩ rĩrĩ ithuĩ nĩ twacokete na tũgetĩkanĩria no rĩu contract ici cirathira mweri wena mwaka ũkĩte kuga budget yao rĩ nĩ budget ĩrĩa ĩrathondekwo rĩu ya 2025-2026 rĩrĩa tũronire hatirĩ mbeca rĩ tũramenya haha nĩ tũrahenio nĩkĩo rĩu tũraugire tũtikwenda gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ no nginya mbeca ciethwo na tũrauga tũtiugĩte atĩ nĩ contract ciathira nĩrĩo magatuĩka confirmed twaugĩte within na nĩkĩo tũraugire tũrenda maconfirmwo kuma July ĩno tondũ nĩ mũgarũ na watho na gũtirĩ mũndũ ũrarega ũhoro wa magegania rĩ ũngĩaria na CS nĩegũkwĩra ona tũtireka wega ũngĩaria na governors ona tũtireka wega no harĩa hakinya rĩu nĩ twĩke ciĩko nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka maũndũ maya rĩ hau nĩho rĩu tũranjia gũthungũkio tũraikanĩrio ta mbanya mwathiĩ na kũrĩa kwa minister wa ũgima wa mwĩrĩ thiĩ county mwathiĩ county nĩ minister mwathiĩ kwĩ minister thiĩ kũrĩa parliament mwethe mbia na nĩkĩo tũraugire gũtirĩ handũ tũrathiĩ tũtirenda gũthikĩrĩria maũndũ maya no nginya makorwo magĩtigĩra nĩ mekĩka na mekĩka July ĩno na tũramaheire wiki 2 ira na nĩ tũreta our decision making bodies harĩ union cia ũgima wa mwĩrĩ na wiki 2 igĩthira nĩ tũgakorwo tũkiumĩra na tũkĩheana notice angĩkorwo gũtirĩ mbeca cigũkorwo budget-inĩ ĩno ĩgĩthomwo ithuothe nĩ kũgoma tũkagoma tondũ ũrĩa ndauga rĩ mbeca ona to nginya ikorwo budget-inĩ watho wĩ clear kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ goodwill ti horo wa mbia ici ingĩ ciothe tũrerwo nĩ excuses na tũngĩtĩkĩra ũndũ ũyũ ũgĩe mĩri na wenderee rĩ tũgũthũkĩria bũrũri no ĩrĩ mũndũ monaga tarĩ ithuĩ tũrerora vision 2030 tugaga atĩa yugaga tũgĩkinya 2030 andũ magakorwo makiuma mabũrũri macio mangĩ mothe magoka Kenya nĩ ũndũ wa medical tourism tondũ tũgakorwo twĩna highly specialized care na tũgĩka highly specialized surgeries ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga tũtanakinya 2030 nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona arigitani othe magĩcoka cukuru magĩka specialization na subspecialization nĩgetha tũgakorwo na mathibitarĩ maikĩro icio hĩndĩ ĩrĩa wanjia contract ici tondũ to UHC twĩna Global Fund twĩna ĩyo ya CHAP twĩna ingĩ ciretwo county contract ingĩ nginya iretwo hospital contract gũcasualize labor rĩrĩa ũrahe andũ aya contract ya ihinda inini rĩ ndũngĩhota kũmacokia cukuru ma specialize we mwene ndangĩhota gwĩcokera we mwene atiuge contract yakwa nĩ yathira nĩ ngũthiĩ cukuru tondũ mbeca iria wamũheaga rĩ ona itingĩamũsustainire we mwene ũguo nĩ kuga tũgĩkinya 2030 tũtigakorwo na a critical mass of specialized workers arĩa mangĩhota gũtũkinyia vision ĩrĩa mũtigaire president Kibaki akorirwo agĩtwĩkĩrĩra nĩgetha tũgakorwo tũgĩkinya ũgima wa mwĩrĩ hau 2030 nĩ waria wega ndeke twambe tũikĩri nĩgetha twacokereria rĩ tũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Boniface nĩgetha twĩre ngirimiti ici mwandĩkanĩire cia hĩndĩ ĩyo rĩ na resolution ici cia mbunge rĩ harĩ ũndũ cingĩkinyanĩria cigateithia mũtungati ũyũ wa arwaru reke twambe tũikĩrie hanini nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings,
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Father John Maina ũrĩa wĩrĩga gũkua na njĩra ĩna kĩriga gũthikwo mwena wa Tabo Njororoko. Thirikari cia kaunti kwĩrwo makeni citikuoya aruti wĩra a UHC citahetwo mbeca cia kũmarũgamĩrĩra. Mũingĩ wa bathi gũcina ngari ĩmwe yuma na ng'ombe 2 cia kũiywo ene magĩthara. Aikari a Lewa Meru gũthomithio ũrĩa mabatiĩ kũhũthĩra ndawa cia kũhuhĩrĩria irio mĩgũnda-inĩ. Mahare kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga Akorwo tikabagara tigo thoni ucio wikare nikabagara ngimana saba siene kabagara Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati Cabaci gũthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *279#. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ twacokereria rĩngĩ na hihi ndagĩka ĩno nĩ gũtiriha tũratiriha no tũgĩtirihaga nĩ ngũkwĩrĩte wakiri nĩ gũtũteithia gũtaũkwo kũmenya maũndũ maya manandĩkanĩrwo ngirimiti ici twanona to kwanakorwo na mĩgomo ĩno kwana rũrũnganwo no magacoka makandĩkanĩra tũgacoka tũkamona rĩngĩ nĩ macoka street-inĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo wakiri gũtuĩke rĩu ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ mandĩkanĩire na CS ũrĩa warĩ hau mbere nĩ magĩire na resolution thĩinĩ wa bunge kana ona gũkĩrĩ na mbeca ici cingĩkĩoywo okorwo nĩ ta ici cia empowerment cikĩambe igĩtwarwo o kũrĩ arigitani aya kĩwatho. Njuge hena ikinya mangĩoya no mathiĩ igoti-inĩ gĩtagwo igoti rĩa Labour, Employment and Labour. Rĩu nĩ igoti rĩrĩa rĩndiraga na macira ma andĩki na andĩkwo. No thĩna wa magoti maitũ o ta ũrĩa ũkĩũĩ wabaire cira ũmũthĩ
nĩ gũikara nginya mĩaka 3 mĩaka 4 ũtatuĩtwo. Koguo ngwĩciria mangiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ, ona thirikari nĩ gũkenerera ĩgĩkenera tondũ marĩthiaga kwaria makero tũtingĩ discuss ũhoro tondũ wĩkĩ na thirikari nĩ endete kwĩhitha hau mũno ũguo. Ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩ ikuua ndiĩ kana nĩ ũruona mũndũ wĩna wĩra mũingĩ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra no nĩ ara insist nĩ ekũruta wĩra waku. Ũguo nĩguo thirikari nene ĩhana. Already maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta gĩgatiba nĩ overwhelming. Ayo nĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ ma thukuru, maũndũ ma university, maũndũ ma ũgitĩri na gũkũ rĩigua Lamu nako na North Eastern andũ aitũ no maroragwo nĩ itoi anyita. Na no kuona ĩra insist o maũndũ maya mahetwo county rĩ handũ ĩdivolve nĩgetha tũwĩra tũu tũnini ĩtigetwo natuo ĩhote kũhinyia ĩrenda kwĩhĩmbĩria mawĩra mothe nĩ ũndũ wa mbeca no nĩ interest ya andũ anini. Ngauga niĩ ũngĩnjũria rĩ andũ aya metagwo manathi na clinical officers na aciangĩrĩ nĩ mandĩkanĩire agreement na mũnene wao ehana aratwĩra na agreement ĩyo na nĩ anyonia na thirikari tiga nĩ kwaga wendi mwega nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-implement. Bunge ũndũ ũcio nĩ wathire nginya bunge na bunge ĩkĩhĩtũkia resolution thutha wa mĩeri 6 makorwo mekĩte atĩa makorwo absorbĩtwo na gũgekwo atĩa na contracts ya wĩikarinio. No tondũ thirikari maũndũ marĩa prioritizaga ti maũndũ marĩa ma bata. Ta rĩu marũga gũtirĩ mbia ngwĩre niĩ no ngwĩre thaa ici he kũndũ 5 mangĩruta mbia na cigane. Wa mbere he kĩndũ gĩtagwo foreign trips. Andũ a thirikari nĩ athii nja mũno. Ona president mwenyewe nĩwe matongoragia ona tiga nĩ harĩa kwarehire gĩthigithigi nĩ ũririkana hĩndĩ ataninaga kiumia kĩmwe ataumagarĩte. President ũyũ witũ nĩ ũkũririkana he mũthenya ũmwe athire agĩkombora ndege ĩrĩa ũiguaga ĩna goro mũno agĩcoka agĩkua entourage ya andũ ta andũ aingĩ mũno nginya oragio rĩu andũ aya amwe rĩ kĩrĩa ũrathiaga gwĩka na twarora amwe matiraringana no anyita. Ũndũ ũngĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa budget yathomagwo ya mwaka ũcio ũngĩ rĩ ya kwarĩ na gĩthigithigi rĩ nĩwonire budget yahetwo office ya first lady na office ya mũtumia wa deputy president. Ndĩrenda gũkwĩra office icio cierĩ budget ĩrĩa ciahetwo combined nĩ yakinyĩte bilioni 1 na ĩkahĩtũka. Koguo kona andũ aya ngorwo no bilioni 3 turuma kĩndũ maretia rĩ tũngĩnyitia mũcibi kidogo renovation urona nginya state lodges kũndũ president ona ataikaraga thukũ igĩrĩ bili ya loketĩirwo kuguo konaga kono no tũcokanĩrĩrie hamwe rĩ ukona deputy president agĩthiũrũka gũkwĩta professor Kithure Kindiki mena nyamũ iretwo empowerment bia ici iretwo empowerment rĩ ukona o mũthenya mathi mahũthĩra milioni 10 kũrĩa kũngĩ mahũthĩra milioni 20 no harĩa budget-inĩ rĩ gũtirĩ handũ ũraciona no nĩ irauma no ndĩrenda gũkwĩra bia ici ti kũruta no marakiuga ici nĩ cio cia mũbango gũtirĩ kĩndũ reke ngwĩre thirikari ĩthiũrũka na secrecy. Ndĩrenda gũkwĩra bia ici irarutwo kũndũ gwĩtagwo confidential vote na mũno ĩkoragwo thĩinĩ wa security makaheo magathiĩ kũruta wĩra no nĩ campaign ti wĩra mararuta. Tuhe final remarks nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ tukĩrĩkia thirikari nene nĩ ĩtĩkĩre ĩrute wĩra wayo na cio county rĩ iheo mawĩra ma. Ta rĩu ngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Gathara-inĩ he thibitarĩ ĩtagwo kwa DO he ĩngĩ Clay City he ĩngĩ ĩtagwo Mwiki he ĩngĩ ĩtagwo Njiro na kũrĩa Rwai-inĩ kũrĩa ĩtagwo Ng'ũndũ. Gũtirĩ thibitarĩ na ndawa tondũ ona mbia iria thirikari nene ĩtwaragĩra county ĩmaneaga nona kũnengerio kanyamũ ũguo mũndũ agĩcokagia guoko no mbia iria nyingĩ bado itigagwo national government na hau nĩho ngũrĩkĩria na nĩ wega mũno mũndũ wĩtagwo Ikua ũcio agetwo muthuri T Boniface na nĩ wega mũno nĩ gwĩkinyia nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ makĩgemainie na kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na kĩrĩa kĩraria bũrũri. Peterson Wachira nawe tũhe final remarks ndĩrona twĩna ndagĩka 2. Thengio niĩ maũndũ marĩa ingiuga maũndũ ma UHC na macio mangĩ nĩ twarĩrĩria na njĩra ndikĩru no thĩna witũ mũnene nĩ atĩ twĩ ta bũrũri tũtioyagĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ na importance ĩrĩa yagĩrĩire na ndirikania mũnene wa bũrũri atanaingĩra nĩ atwĩthĩte kũrĩa Catholic University na niĩ ona nĩ niĩ ndamũneire memorandum ya health workers na harĩ ũndũ ũmwe promisire tondũ nĩ twamũririe tukĩmwĩra maũndũ tũrenda wĩke maũndũ merĩ. Wa mbere health ĩkorwo ĩ national agenda ũcio nĩ ekĩte tondũ mũndũ wothe nĩ ararĩrĩria nĩ tuonete mawatho harĩ ũndũ arageria gwĩka. Wa kerĩ tukĩmwĩra nĩ tũkoragwo na cikaro ithuĩ twĩta stakeholders na andũ arĩa mena health nawe mwene nĩgetha tũkoragwo tukĩmwĩra maũndũ maingĩ marĩa andũ ake matangĩmwĩra tondũ thĩna ũrĩa wĩho thaa ici rĩ nĩ atĩ kwĩ maũndũ atarakinyĩrio na kwĩ maũndũ atarerwo ma
na kwĩ maũndũ ithuĩ tũngiuga rĩngĩ andũ arĩa mamũthungũkĩirie matangĩhota kũmwĩra. Tũngĩhota gũkorwo ici summit ndĩrona igĩkwo rĩ, ũhoro wa magegania gwĩkagwo summit, no summit ici cithiaga kwa ĩmwe ya ministry arĩa othe marauga ũrĩa kũrendwo kũigua. No gũgĩthiĩ summit angĩkorwo ũrenda kwenderea handũ hothe ona gwaku, no nginya wethe mũndũ ũrĩa ũrĩkwĩraga iria twĩtaga uncomfortable truths, tondũ icio nĩcio cigũteithagia gũkorwo ũgĩthonga na mbere. Ithuĩ twĩrĩndĩ summit icio cia health irekwo nĩ matuĩte tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha tũmateithĩrie na ithuĩ gũkorwo tũkĩendereithia ũgima wa mbere wa mwĩrĩ na mbere. Ngatho cia mwanya ucio tagwo Peterson Wachira no kiri muikariri giti wa Kenya Union of Clinical Officers na tukiuma na Boniface Nyamunake akiumite oguku Nairobi na ni wa kirikate kegucokeri mwaro mwena ucio. Thengio muno ikuo na ithe muno turoka kurikiriria no mbere ya turikitie kihunyu no nyende tutaririe hihi ciĩgie kiria Medical Administration Kenya Limited iria koragwo ikirugamirira ciĩgie insurance ya arimu na borithi thina ukoretwo kiuma kutondu ni tukoretwo tukiona arimu ingi makiuga magiteta makiuga rimwe ni marakwamukira motungata ma urigiti tondu matirarugamirira uria kwagirire. Kite tuturite twaragiriria horo wa SHA no hari na section ya Kenyans irasafa neyo ni population iria nene tudipendaga na tukaminengera ciana citu igatinda nacio itagwo ya teachers na borithi na thigari cia jera na GSU and the rest acio marutirwo NHIF ro SHA magitwarwo yo iretwo MK tari nyingi itiretikira guthondeka arimu na ngwici uria twagĩrĩirwo tũke show imwe twihariirie turore account iyo niguo arimu matuhe mathina mao tondu ithuĩ turi on the ground ni urakora mwarimu umwe arakapitatwo ngiri imwe okite kurigitwo na ngiri ĩmwe no yagĩrĩire kũrũgamĩrĩra mbica no yagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ndeto cia rabu no yagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ndawa kwĩ maũndũ maingĩ marathiũrũrũka mwena wa health na nĩkĩo tuoiga thirikari ĩno nĩ ĩroya maũndũ ma health with a lot of lack of seriousness. Kuoguo nĩ ngwenda hihi muthenya ũmwe mũgĩthondeke tũke tũikare thĩ twarĩrĩrie ndeto icio na ngĩtiriha tondu nĩ wauga ndĩna ndagĩka igĩrĩ no ngwĩciria wagĩrĩirwo kũhe ithano igĩrĩ. Wa mbere nĩ ngũcokeria athikĩrĩria kwa Laikipia ngatho na nĩ njũĩ nĩ maracafa nĩ ũndũ wa thirikari itũ ĩrĩa twathurire tondu tũtioĩ twathuraga thirikari ya nusu mkate twathuraga gavana na munyinyi wake ũrĩa thurĩire no tũgĩkora nĩ magayanĩte thirikari ĩyo na muthuri ũngĩ waheirwo gĩtĩ gĩa county secretary na nĩkĩo gũtarathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kũu nĩ kwarũgamire njoke he pole muthuri murata wakwa wĩtagwo Kamau harĩa Nyahururu nĩ akuĩrĩirwo nĩ mother-in-law na makamũhurũkia rũciũ Kamau ĩtĩkĩra pole ciakwa he muthuri wĩtagwo Gĩcohi arĩ kũrĩa Gobet nĩ gĩtugĩ gĩakwa nĩ njũĩ nĩ indoreire Chege arĩ kũrĩa Tigithi na andũ othe a kũrĩa gwitũ Rũbere arimu arĩa mathomithagia thengio muno nyina wa Shiro na acio angĩ. Asante sana Kenyans and my fellow Laikipians. Thank you. Mwiroreri ucio ni kihunyu gitogo ni mutaramu wa ugima wa mwiri na oho ni mundu utaukitwo ni maundu megie uteti na ihinda-inĩ rĩrĩ Paul Geshe no ugitwe uge waku wa mwisho. Ni uge wakwa ni gutara president maundu maria Njogu ni mwabati kudiru na moriu turenda gukorwo na specialized centers ti uhoro wa atia tufuatage CHP tondu bururi witu 2030 urenda gukorwo ukihana motungata maya wathi kiharo kia ndege urakora andu maratwarwo India ndiwe ingikorwo ngiciria uria meguthondekerwo guku tukauga uhoro wigie KEMSA no kuo dawa cia Kenya ciumaga riu ni abatie guthondeka regional centers counties uria cikarite cinyitithanio broko twanjiririe guthondeka dawa citu mwena ucio ngi ni ngukena ni tondu county itu ya Nyandarua UHC ndiraigua mahetwo threat ya gubutwo tondu ona no ngwenda gwikira magavana 47
uria muhota kwandika matigatumike kumathreaten reke methe kihoto kiao na niguo uhoro korwo wi mwega kuria kibibiri niguo macokeria ngatho ni kuhe wira ginya ihinda riri ria keri na tuthiireire wega manuga level 4 iyo turende twike level 4 ni twakire theater na tukirehe indo makiria cia milioni 10 no theater ndiri yatuika operational tondu gutikire na aruti a wira nigurio nake governor Badilisha amenye uria gwika tondu theater twakire na equipment cikuo tukwenda yo operationalize rĩrĩcio na Kimathi tuguthio na mbere empowerment program tuguthio na mbere guhe andu mbembe cia kuhanda miatu mauru mau mothe tugwika no ndirakena tondu mai namo tuthurite ithima kuria ginya hindi ya Adamu ingi ona stari cionekana riu ni nguthi na mbere gutugatira andu a Kibibiri na ndimerithirie mahinda mega na Nehemia Karanja haria Kabati aria marahurukia mutumia wake baba witu wa miaka 95 mutumia wake ahuruke wega na thengi Inoro ni gutuhe kanya tagaka ka kwiyaragia na kwaragia tondu ici nicio debate iria cingiheana umithio kia mwisho ni ati hamwe na UHC na community health promoter hari ona gwati ungi utungetheire baitho ta Kenya muthenya ungi mundu gwitwo Trump yaraugire USAID ni akumirugamia na koguo kuri na andu ange ningi mataramenyekana uhoro wao koguo ri ni tukaririria mau riu amwe mwike wega na murathime asanteni sana. Aya, thegio muno mwiroreri ucio ni Paul Geshe wa Baire ni tia wa kamiti ya ugima wa mwire kuria kaunti-ini ya Nyandarua na oho nowe MCA wa kuria Gibibiri no akigwa gitariria mamwe ma maundu maria makihaririirie ta kamiti ya ugima wa mwire na hau niho tukorwo tukirikiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi tucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mwiroreri na tugacokeria ngatho inyuothe mwagikorwo mugitwandikira haha ni drone areita Gashman ni na Robert Karanja, David Washira, Jane Gishimo o hamwe na John Maina. Thegio ni gukorwo mugitwandikira na gutuma ndumiriri cianyu. Ngoya mweke kumwendithiria muthenya mwega mwiroreri ni njitao Kate Muthoni. Ni ngatho Kate Muthoni ni twakorwo na ndereti njega ya mathaa meri na mwirori tugakwira ithui guku kwa Inoro tutigagirira maria maragukinyira ni maria macungitwo wega nigetha kumenya kihoto giaku no akimenya ni kiorona twina atongoria na mawakiri aria mekuhota kumenya ndeto eno ni yakinya na njira iri yagirire niona ninga kwendithĩrio gĩa na muthenya mwega ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.